Kambuni ya Maliland Realtors Limited inyitanĩire na Baruthi wa Thayo TV ni ihotete gũkwenderia makĩria ma project 17 online. Ino ni kambuni ihotanĩire, ni njihokeku na ni kambuni namba ĩmwe ya uheani wa title deeds Kenya. Na rĩu turakurehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Turakwenderia buroti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 ũrĩhe cash ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer ni free. Buku buroti yaku ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Baruthi kana Mr. Maina. Maliland Realtors Limited, title no nginya. Kambuni ya Maliland Realtors Limited inyitanĩire na Baruthi wa Thayo TV ni ihotete gũkwenderia makĩria ma project 17 online. Ino ni kambuni ihotanĩire, ni njihokeku na ni kambuni namba ĩmwe ya uheani wa title deeds Kenya. Na rĩu turakurehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Turakwenderia buroti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 ũrĩhe cash ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer ni free. Buku buroti yaku ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Baruthi kana Mr. Maina. Maliland Realtors Limited, title no nginya. We murata wa ma na wafata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV partners na Baruthi TV diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Ngai munene wewa mwanya gotire tawe Ngai munene. Nitukenetio niwe mwathani ni tando wa gutugitira ni tando wa gutumenyerera wiki ngima mwathani tukona guoko gwaku ugatuhe thasi dingi nigetha tukeha nigetha torerie ngoro cia andu yaku wendete andu akurire mutharabaini andu ituro thakame tando wao nigetha muthamaki tuthina mbere na gugutaukwo tuthina mbere na gukomenya tuthina mbere na guthuthuria wendo waku na tumenye nginya mahinda maria kuri mwathani nigetha andu we niwe mwathani wendete tugutaukwo ugituma muthamaki uria twakomenya niguo tucenjagia kuma riri-ini nginya riri-ini uria ungi ari muthamaki maraturora na gututhikiriria ona muthamaki moko gututhikiriria after tu mathini wa shwino mwathani maririkane guoko gwaku gwitha kiare giaku kiri hinya ni twatangatha gitamburuke na kirute wira na njira nene mwathani twandikire ngoma ndare na kanya maroho mothe mamucukani matire na kanya twandikire rira riri ni rira riaku mwathani twandikire mundu othe raturorera na ringi muthamaki ni uretwo ni hinya ringi muthamaki na moruo ringi muthamaki ararigwa gwika atia mwathani ni ukumuhutia Wow, tunacokereria ringi na thank you so much ni undu wa kwe ndu wa guikara hau na poleni sana ni undu wa gathina kau ga kimitambo gutiaga goguo he topic tukihunjira tumenyaga maundu maria mekwiyumiria gutiagaga koguo mutigake makeno kaundu kanini gakimaho na gagituika rectified mitambo ndiaga goguo no riu ri tugacoka tukarwa topic tukamenya tutikoretwo tukihunjia maundu marakenia Saitani muno ona riu tutiguthomithia maundu maramukenia muno tutiha kumukenia twiha kumuingatira andu riu akimenya no muthi list no nene iria turaruta koguo akihe hinya tutikwega skodi yake ni thiru riu koguo ndai na mweke ringi ino karibu sana haria hothe uri mwirori wa Baruthi wa Thayo TV cokia ngatho nyingi muno ni gukorwo ugitwirorera gukorwo ri haha mahinda mari mothe thank you ni tondu wa aria merori last week na njira nene muno makiria mugifuata na ciuria nyingi muno na maundu maingi mukoretwo mukinjairie kuria inbox cokia ngatho nyingi muno na garibishe Reverend karibu sana thank you. Yes. Ndake na muno. Ona nigwe sirege ati ungirugite amen. Na me ora tu mahoini. Sirege ati ukungirugite amen. Ati andu mone haria ori no hoto acokera. Mamanya na internet yao yubona thira tite. Ni ndigire mwandike na uru ndina thayo. Tu ya. Yes. Tugakoria mundu mamwe maria maritu muno. Neguo. Maria ngoma tendete kuigua. Maitho ndatanjirie no mehe mundu mere metigirite muno kuruta no horo gucoka kwa mathani mahinda kora deliverance macio no mundu mere tigirite muno dendete tandu uthamaki wake wataka directly endete maundu mangi ukiumiririo ni sadai na thina uthire hane gatha tori mundu macio koguo na njira nguhiti mukenu ona ndegukena tandu ndakena in fact
ta tona keri na andu ingi muno ginya kwa ngomari na tukamahoera makuga aiko he kindu ngoma thurite ni hindi ra expose especially hindi andu marero horo guka kwa mwathani tona menya andu mero horo guka kwa mwathani ne maigua guoya koguo na andu ingiri onoko ndari serious na ngai ri agatuka serious na ngai na ngoma ndenda andu macokerere ngai koguo undu ucio ndu mukanagia muno ningi hindi andu mero horo deliverance ri ndendete tondu hindi andu marohorwo kuma mehia-ini andu marohorwo kuma cioho-ini iria mohete ndendaga tondu ndaa maikare mareohe macio no maundu meri atakenagio nimo muno yes wow hena ndo matana igua mahoya hiyo na ndiratheka he mundu igati Reverend Dudia hapo umeomba Urothi na kiriga ko ni riri tohoyaga andu maigue kana ngai igwe tohoyaga ngai igwe na ninge hoera mundu ahorire thimu ko hindi network yoraga nio kiui ni mundu akohorera na WhatsApp runge kora hoire kumbe ni athire tiga uguo ngona akihoera karigo athire athire ri guys turani uri kerire ndikerire ndiciria ri oraini riu nake ringiri ndarakiuga no merunge mundu akiuga yes ukigwa mundu ucio ari ho riu he andu makiraga riu ke handu makiraga riu kihoya riu ndamenya kame ure ndurakirora thimu uri citukiro kigwa ni rahuru karigo no ucio rahura ndi mahoya-ini ukira mwathani ta ame ukihinguria maitho ndwihitio riu kahinguria maitho ki mahoya-ini tondu kihitie ri ndarora ngona uri ndirahoya no raho riu ehurire ri ndofoso nderi amahoya-ini ngakioya ngai yake understand no ndokuga haru uri uthira mbere na mahoya ona ndigo anyway wow that's good karibuni sana inyimora kirorera kina Lois Kirago Rose Dunge Gladys Bata Goido Ngorecho Nene Karin Sarame Joki Mudugu itwa Anyabura Faruthi Mbiri Centro Ajiko Susan Karimi ndamwona guku ni kwandiko kana ekuo kuo ndamwona hado by then ndamwona William Gicho Shiko 16 Caroline Katha hema damu uturagira muno witagwo Mary Njoroge oro kuria DTB TRM ona ngagitheke muno makeria DTB TRM ni aturumagirira muno tukumusera muthonyo witagwo Mary Njoroge murata wakwa muno riu koguo ndakirio hare matikiri wira ni njira ni ya kindo agekera earphone akerorera na he hindi ndamutumite no gwicicia ndio yake gako ikiria Caroline Abigail geitheke muno Monica Santi thank you Liz Beckham Caroline wa Jiro tonda kumutambura rimwe tonto mwendete hena Frisha Hutchinson Valencia Monyua Regina David mudogo itu Esther na Teresia Jogona Janet Sam Joyce Ngoge na mudogo itu Maxi Security Services Limited Bwana Steve kule UK Lucy Maina thank you Mary Geshuru Jacqueline Jiro NK thiko cineroga muno ya mwaga anu wana ruga itheka muno makeri Elizabeth Washira Joyce Muthoni na ariagio the maraturumirira asanteni sana tumwendete muno na no kionyeda kumutambura ngathengio kuri aria marathie nginya matuikite members umenye ni kuri tofauti ya utuika fan na member na ngeithie mu member witagwo Emily ekuria gongo ndiye kugeithia members ndiye kugeithia members agocia niko hi marigo niki members kugeithia members no kama kagethagio no ganga maririkana eni nigetha undu ucio wako uri mwega koguo he handu ma members cio makwo mago handu maikaraga tika mehereirio ite he handu maikaraga dikiriga kumona mwana uyu na nama ruteno toto ora tuko tuthondeketwo we kwanya no kwa hindi ginya kinya kahinyo wona gatirathi na mututu hindi thigite kuji hane mbere ndaye kiroguo ngona gatirathi hinyika na hindi point wenge ndenda Toriu yake maga no tondu ni meyuiri matongoretio ni Emilie kuria Ngonguri na Joyce Ngoge ni kirona ari na kajata ke haha mbere ya Keri na ari angi othe mai na njata icio guku tu ni meyuiri matigitheke members ndagithia members ni maremenya ni tofauti ni ninge members ya hari no taramenya tondu maroneka ni tofauti member ni meyuiri magitheke muno makiria na mundu enda kumenya uri gutwika member
okay, inbox ya 0798008008 ajire baro ndiye gutwika fani ringi yenda gutwika mumemba. That's it. Na gutwika mumemba ti kawaida. Gutwika full member. Gutwika full member ginya wakani ti process. Mundu yandikithitie. Gutwika full member. Ti kawaida. Yes. Oguo nderwo tetamoka mwena uyu. Me guku. Okay. No la ando mirali ine. Gai. Ite cia itire guku. Magagia mahai. No ikiatiriri. No rathi na mbere. Aikoyo membari. Ndwe goko. Ini we mu membari. We goko ambe githie membari. Ndo icio producer ando meti gihuthika aitirone ko naki. Riu anyway. We amebothe magithike na wenda utuka membari. Ndoka inbox. Na ndemaririkania atiriri. Ati thaici mundu wothe uraka. Ona tutana mareri uhoro wa Mark of the Beast. Yes. Ona tukiuga uhoro wa mahinda ma muthia na maundu mare mangi tondu he mundu uranjiria ni amakite muno. Ni turamumakia. Na ndiraririkana ciugo Archbishop akihunjia gwa Kamaru igire ati he handu Kamaru akinyiria akimwira atiri hunjia maundu megutuma make. Nigetha njetigire Ngai. Riu kwendu no marabatara riri. Maigwe kihunjio gike into details. Yes. Wathaine bio. Yes. Nigetha mamake matigane na guikara ta mariathi. Oguo neranjiri yes ni turamumakia no ni turamuteithirie. Mundu kwa janjire atirite ndaro ya maundu ma serious. Ati no kumenda turataririe ati miaka eria. Neo ni the serious. Mundu ahutirio gwai. Na ni arokite kuria by the way. Aya. Ni arokite kuria anointing service. Ndiramonire. Ndiramonire. Ndiramuhutiirie. Ndiona bia ku express kagwa yake ho. Kuma ni kende yamonire. Kogori. Nwega andu mamenye ati undu uyu kuri andu ingi mara take very serious. Na kwaje umure turario muthi. Na nä ngoretwo ngärå mbara ä rä a ä kå rä a na mbara ä rä a nä nditå må no ndärathikä irie mä ario ya Netanyahu akä aria kå rä a aroigire atä rä rä atä matiratigana na mbara that is number one matikerwo matigane na mbara matiramaka nä å kå macapoti aroiga nä harä ihinda rä a mbara na nä harä ihinda rä a thayå rä rä nä ihinda rä a mbara ndäragå tå mä ire rä rä nä ihinda rä a mbara na tå ramä rwa tå hotane tå karia tå rageria kå rwa gå tiramakania nä megå tå support inyuä ikarai gå tå support no ä no tå ramä rwa nginya må ico itanaingä ra å horo wa må hå ri wa Ngai rä nä ngå thomera basi ithatå tu ciarä tie å horo å rä a gå kå hanä ka Gaza. Number 2, he speaker wa kule US. Taramuonire akiaria kule bunge. Ariga atiriri. Ni twathitwo tuhoere Israel na tuma support. Na nima. Riu ndirakenaga no mena gumona ore ungi mauganite kuungana Lebanon no dikano ni Iran nirageria ku counter attack riu ona hari nduthuki maraikiria iramenywa gatene na Farothi that's the hari nika kugituri ho Iran hanini no metihenda Iran yaji kuhora Israel. In fact ndirathomire data yao muno na ndirona mana kuruhana muno na mana sharania ona ginya Biblia-ini Iran no meno etagwo Persia. Okay. Koguo King of Persia. In fact, ginya ngithoma Bible. Saitani ginya kiringithanio arigithanio na King of Persia. Okay. No ginya Daniel yakionire onire kionekire. Hindi ya huranaga na King of Persia ri. Ni kurikana hindi ria mahoya make ahoire. Makehingiririo. Nduko tondu wanu. Aja ti mahoya. Aja kehingiririo nduko tondu wanu. Na me augire no hingiririe. Hindi muraiko kira muri atire ni King of Persia. Persia ni Iran. So ne daimon ore control atmosphere yako ndoko no githoma ginya ifuria Ezekiel ifuria Isaiah ti hende Persia maji kurwa na no kurikana ginya after Babylon ire gokire meeting Persian ari mokire kuhora Babylon nigetha uke Greece nigetha gucoka uke Rome ukona ni atiriri Persian kana Iran etorite bara there is a spirit. This battle is more spiritual than physical tire ndo maramiona ne bara detailed Bible irathite na ogwo yahotirwo no go magutura mahotete riu kiuria ni kimwe Israel marogire maramerwa nginya mahotane gutiramakania no kama support ona matingihotwo
koguo haho hotari roimera ri tuko tukinyite ha ndakora bũrũri atiriri ngũgũthomera facigana ithatu tutanajeria mark uria mandiko mugite iguri Gaza na iguri maundu maya reke njike itangatho igiri ithatu nigetha tuingire kiugo-ini tuingire ndenda tuflow kahora tutegutigithiria tuflow kahora tutegutigithiria na njokerie ngatho mundu gwitwo Daughter of Zion, Jacqueline Taylor, Rose, Grace Gap, Joyce Gogi, George Kihongi, Grey Moss, Moses Ngeruro, acio othe akina Erin Mwangi othe acio ni amwe a member aria tukire nao muci uyu na akina Emily na aria angi othe mari thiini wa onaja riu ri gwira mundu wothe uraka aikorwo wina mwako urathie na mbere kana ni urabanga kwambiriria mwako kana ni uraka frati mucie waku wa guikara kana handu oro hothe ona cukuru ona kindu kiria kingi giothe uko ni uraka hena ndukeretwo Express Terrazzo Center iri haria bypass wahetuka RFH Hospital ndukira gutire kindu itari indo iria ciothe urabatara cia Terrazzo ginya acid iria itegerio gutakaria Terrazzo na ki maundu macio mothe me hau kuguo ko ni gubatara Terrazzo na wega wa Terrazzo ni ati ndithuka na ihenya ti hehu itore gundu gwitairo no ginya wikire carpet ni tuothe ni no itairo no ginya wikire carpet ni ndu wa heho kuguo Terrazzo maundu mothe mayo makome mega ina ne durable na it's easy to maintain riko gweko ni urenda gwikira mwako waku na andu ingi matiyo horo wa Terrazzo ni ndamenyirio guo baita maigio ngithie stairs ni ginya cia flat nyingi ciko cikiritwo Terrazzo ngithie faranda nyingi cia flat nyingi ko cikiritwo Terrazzo ungithie aria maraka flat roof na iguru kuingia kuria kirwo Terrazzo ungiuka kanitha cici ekore ndora ungithie kanitha cici ya Terrazzo ni yo nyingi kundu kou riko gwe ikorwo ni urabatara Terrazzo ukuhura na beno 0798 333 0798 location me haria bypass wahetuka RFH Hospital o hau mbere ni ukuna gi signboard kinene kiroiga haria ukuingira kugura Terrazzo yo na for example ikitaru uroko umite nja wa bururi ukite wikare guku Nairobi nigetha observe kamwako gaku uria karekeka ukigura Terrazzo uri ikaraga ku he handu uri hurukaga that is it uri ikaraga koguo ri akoro imanja wa bururi na ni urenda handu ha guikara handu ngirugira no ho ri koma ta family kana ta family hena one bedroom two bed ona kwa me wike fatalo tuithie tuthia hindi na mutumie tugicira tuthie handu tutienda handu ti mucie no handu mucie nu tokinya thie Mombasa kana Malindi haha ni handu mucie ongimagana na mutumia umwe tutiraria muci ni tuthie guo ni haria tukurugira andu akira no mathie ku ni muno makau ari muni ni home away from home yes ni hena TV hena maundu mothe meho hari muni njikata una indo no makuigo indo ku merugire kuma ta yes icio nicio cietagwo Airbnb tole uma haho gathie Mombasa gathie mukawa-ini is all the same the only advantage na haho raruga kirio renda no mukawa-ini uthia gucagura iria ciku haho raruga kirio kwenda fathi ukuhurira ku maundu mothe ni ku ngwisi ni gufatara hindi imwe ri ututware rumu-ini icio ni ngumutwara nigetha riri no meno wega kiria mundu areka atia kona thogora ni maitho that is it na toro uguo wauga ni urenda ni wabuku ri ni tukwaria nigetha ukagirwo airport urabukira na kuria ri kuria Muthaiga Square hau first floor koguo wenja wa bururi ri urabukirwo na ku we ukagirwo airport ukare haha Muthaiga koguo roka rithaa cigana ugakora ngari gweteire airport igakuega kurehe wabici ugeka check in ugacoka ugitwaro ithetiega ini kira gituma ginya tunyita tu watariria tuigwata tuguthie kundu kwi mwana edi riko gwari ukuhura na beno 0748 999 ni namba huthu muno 0748 999 areto Cool Palace B&Bs Limited na noigwa wagirwo airport ri akoni ufatara line ya thimu ri makugeria handu ta Capital Center watiga register line oka ukite ndwagie kati uria thauba tha cigana aca we roi hau na indo ciaku hari international arrival 1E terminal ndikimati international arrival ciaku in case do we terminal 1E
hau ni horo uyu na woka no mekoja tare mu mite muno muroka makete wa nyumba that is it ukamotora exactly afu twaingire maraka na guku ri enda ngari yako muthiururukia ri o iyo ndathiria kigieka ndekwaga ngari ngo muthiururukia guku akiroraga kire project ciake enda gutwarwo konza na kuria kungi kuria urite broti ena ngari ya kuruta wira ucio yes 0748 999 ndikiriria na kuria konza na mundu wothe ugurite konza God bless you so much na by the title yaku ndiramenya wiki ino no nginya korwo gioka o riu rari site o riu title yaku iroka wiki ino project yo ti thiru no mundu aragura ari hakashi ri within 2 or 3 weeks title ikoima hau ni hega na ni jawa International Techno City ni ndi moira and only the UK Techno Hub main conjunction ndirakiona munene guku munene guku muthamaki guku the UK Techno Hub ni maranyita Tech Hub ni maranyitania na Konza City gutigiria ni madandura wigithia na wongerereku wa technology thini wa kundu kuria ugwetwo Konza International Techno City koguo wewe jawa city no actually a kilometer away koguo wewe haku mugunda-ini ni urona Konza ni urona Mombasa Road wewe within the 10 km radius area Konza City gakona interest nayo ungefatara buroti ya turedia 1.3 million cash installment 1.4 deposit ya girima na meri shigi uri hena mwaka mugima na nowe gakurikania cash yorari hana meri 3 okay inbox ya 0798 008 008 undo shokoro uri mwega na nigetha wigwatire buroti handu haha ina title ya 50 by 100 na niguthira irathira tigetie buroti gwiciria almost less than 20 nigetha horo cio tukiweherere good reke tuigire thini wa mark of the beast ni na me wakiamba gututwara nginya riu tukionete o kiria na bethe ni gucera wabici undu ucio ndakiri gurikita ni handu hahoreru muno haria muthaiga square ngi matie maingira muthaiga square no me ni hindi turagia kawe ni kimia kono kihindi kiri iguru ni turagibatara tirazo ru tugubatha tugerio haria nigetha yes yes yeah twe haha ruthi na omutu twaria topic imwe iria ndito negwa na siguoya na cia bata na itaragio muno negwa no nginya tuciarie nigetha andu mamenye na nigetha andu mataukwo no futhi na njeri hane kwenda tu huthire ndeka ithano ugu ntandu aki undu ucio wa gweta haha tondu tukwa tukeri horo wa Israel muno na no andu marumire maundu maya muno na ndigire no makiuga ati Israel ne yathirire ati ru kanitha niyo Israel na no ega ndari ri njuga tiriri kanitha ti Israel actually kanitha ri ni Gentile na Israel hamwe na gä marä må gä tä rä rä thä inä wa Kristo rä gå tirä Mũyahudi kana Mũyunani so thä inä wa Kristo gå tirä Mũisiraeli kana Mũjiu ithuothe we are the body of Jesus Christ ucio niguo mwĩrĩ wa Kristo no ngĩthoma maandĩko tukiuga atĩrĩ hĩndĩ wengi Ngai ndarĩkĩtie na Israel na tukona thĩinĩ wa Romans atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ tũmũtamaiyũ mũciarithanie warĩ wa gĩthaka ũgaciarithanio na wa mũgũnda koguo rĩ mũri ndũtetwo na mũri nĩguo Israel kĩ na nũrikana Jesũ Kristo aciarirwo kũndũ kũu na tũkona nginya igũrũ hĩndĩ ya Johana muonire rĩ aretwo kĩ mũrita wa Daudi koguo aretanio bado na Israel koguo ndatete taitũ ĩyo na igũrũ na iko igona ndatete taitũ ĩyo rĩ ona ndũngĩtiganĩria Israel na tonere atiri ugacoka kona kwena ona fee mwingi muno rathietwo teke tudeke ta igiri barothi ngoni handu teke tuthi thini wa Luka 21 Luka 21 Luka 21 teke turore handu hau mwaru wa 28 Luka 21 verse 28 hahati turaria no wega tukimenya ure kurathi na mbere tono wega ukimenya maundu maya nigetha ndugakorwo iduma-ini nitwa marumirira muno koguo no wega rona mabururite macio magikuoti Bible mabururite US na Israel igakwira no korwo mwe matiramenya tuta speak ucio rakuotire ati twathitwo tumihoereri imagine bunge ugamitio gukaria kiruta kiu tuthome muharo wa verse 24 alafu tuthome verse 28 chapter 21 Luke 21 verse number 24 alafu tuthome verse number 28 ni makoragwo na ruhiũ rwa njora ona matahwo matwarwo mabururi-inĩ mothe mathi itũra rĩa Jerusalem nĩ rĩkarangĩrĩrio nĩ andũ a ndũrĩrĩ o nginya mahinda ma andũ a ndũrĩrĩ mahingio Jerusalem ĩkarangĩrĩrio nĩ andũ akĩ a ndũrĩrĩ nginya ihinda rĩa ndũrĩrĩ meke atĩa thaa ici tũraria nĩ makinyagĩrie Jerusalem
Israel tando nginya muthigiti wakitwo hau koguo nginya thaa ici ri Jerusalem ndiratuka go control na na kwena debate nene ngithoma boy agithungu yugete atiriri the times etagwo until the times of Gentile be fulfilled kwena kahinda ka andu nduriri kwena period ngai heanite ya ka andu nduriri mandiko mugete kwi kahinda kau gagathira na hende gwa andu ra mathoma Bible no hende mugite ne gathira tondu tando 1967 hende Jerusalem yacokire ke Israel koguo mugite ne gathira tondu yacoke no Jerusalem Bristol patiri daisi bati marame ko tariria atiriri Jerusalem hasa ikoragwo ku Palestine kana Israel riu ikire gayo kane pati mwe kire Israel na nge Palestine side ya western is Israel pati ya eastern Palestine no no gato nyitana tugire hafra uthikora tucokere umenye Palestine ne turumere tani tuna Filisti so ndere tore kinyorio na tugire tore no ko introduce ne Roman Empire nigetha sono hindi aruhurire Israeli bara nenda nigetha maconorithie na maconithagio na rito rirehe ritanetio na thu iria nene muno ciumuge Israeli thutha cietagwo Filisti nikio returo rito ririko no ndokarigano gutiere kindu ta kiu tano mugondo uyu wahetwo ciana cia Israeli no ngado manyite ha ginya Gaza ona itana huta ginya Gaza take goni andeke mwetu tethi atiri fururi kuhutere tureke atiriri fururi huta yu gigo ndikida furu hau atiriri fururi yo mwari 18 118 ni toroka maka ikara hau eta murata waku cia by the kide oturaria cia reta aku mere maigwe ona ningi andu a Juda magitunya na matura manene ma Gaza make Gaza koguo nona nia maneto ma control Gaza ni Juda Israel so ari mafatio control Gaza ni Israel koguo no nginya megwatire kuwa kiri kwao tamathomere ngimayu hau ona ningi andu a Juda magitunya na matura manene ma Gaza nako na Ashikeloni na Ekironi o itura inene na bururi wario ucio ngithie marore ukimona nginya thaa ici actually ndironire itura kuria Israel maguone kwegwatira ni mabudira aroraga ni uronire ni kuthiururukiirio na party imwe ni Iran he party imwe ya Iran gucirikio mararakitwo na Lebanon ndagari kurora na ciothe no maragwete na no ndire karia mena kona kiria riu thina ni kuria gwatiro na karia maratigwo no uringithanie ndia kwiri haha ndungiringithania na hanini atareke kumakie tathie thini wa Amos anega Amos imwe ithathatu Amos imwe ithathatu Jehova kuga atiriri ni undu wa mehia matatu ma Gaza ni tando mehia matatu ma Gaza ona manari nie ndikahundura mang'uri makwa ngai wete ndakahundura mang'uri tando wa Gaza na kindu maramiguira tha ariku na nikio ni ndarigo niki bare no yarangeni tu ndiramirumirira muno ndirona tukete zira zina bara theno ni na nyumba turahingicana muno tu ni ndenda nginya heo support akwiro na bare ndirona kona backup ndio no ucuga tu ndio niki na kwaje umenyera andu ta Al Jazeera maramika babega muno nikio na nginya journalist ya kirehero mathina ndakora ngimiro ndio ni interest iri kudina yo na bare to uguo baruthi ni tandu ha undu ngai arathite no igwa ruga ndagakira mang'uri make haya tathoma Zakaria takebe thome hahari cokera hau ni Jehova kuga atiri ni undu wa mehia matatu ma Gaza ni undu wa mehia matatu ma Gaza ona manari ni ndikahundura mang'uri makwa ageka atia tuthina mbere mathina maya nini tondu ni anyiteire kirindi giothe migwate agikendia ku Edomu ni ngaitiriria thingo cia Gaza mwaki uri ugacina ciehitho iria nomu ciakuo ciehitho riri magithie nginya tanero-ini ona rigo ni majiti gutonya kutana yo nini kwa tatu West Bank ino ri service andu igana West Bank ngeuga no igo thingo cigaitiririo ki mwaki ni ngai ati nginya ciehithiro iria nomu ciakuo atanjira atiriri the word ciehithiro ri ndari kirikuria ciku kwina tanero nyingi muno cia kwihitha ngithikiri story ndio kwina tanero nyingi cia kwihitha tu hindi nginya marambindwo maiki kiria ku tanero-ini akiriguo ngwenda kone guthomera basi ngoni
atatiga ngoni ingi haha Zakari igire muharu inya basi ciothe nĩ ngũcibatara baadaye ndicikaria rũthiĩ Zakaria Zakari igire muharu inya Zakaria igĩrĩ mũhari wa inya yes akĩmwĩra atĩrĩrĩ teng'era wĩre mwanake ũcio atĩrĩrĩ Jerusalem rĩgatuĩka itũũra inene rĩtarĩ thingo nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ na mahiũ marĩa magakorwo kuo Jehova ekuuga ũũ niĩ mwene nĩ niĩ ngatuĩka rũthingo rwa mwaki ndĩrĩthiũrũrũkĩrie na nduĩke riri thĩinĩ wa itũũra rĩu atĩ gatuĩka riri thĩinĩ wa kĩ itũũra rĩu koguo no kũrigicĩria Jerusalem nĩ Ngai no gũtuĩka riri thĩinĩ wa itũũra rĩu nĩ Ngai arogama bũrũri no nyite hane hega mũno Zakaria ikumnegere mũhari ithatũ Zakaria ikumnegere mũhari ithatũ mũthenya ũcio rĩrĩa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ igacokanĩrĩra iriũkĩrĩre nĩ ngatua Jerusalem ihiga rĩtangĩenyenyeka kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe arĩa othe makageria kũrĩenyenya nĩ makeguraria mũno nginya Hamas megurarĩtie nginya Hamas ndikana andũ arĩa marathikĩrĩria nĩkĩ tũrathoma na nĩkĩ tũroiga na mũndũ warũmĩrĩra mbara ĩyo tũmũndũ maya mothe marario haha niĩ ndĩramona yes Ngai arauga no menye kiugo Gaza kimenyete strong the word Gaza means strong adokalikane no kuo Samsoni onire kaundu ko ti hende majia kunyita andu afata ti hende majia bara matwite na bara ikana kinyira andu kuria kirikaniro hindi ria torirwo kundu kou na Ngai akirekeria guko gwake ne tonire haha na maundu macio mothe makihaneka riu mero marakorwo nginya marima cihithoro icio ciao ndikana thoma macio mariko mugate ta macokera vacio rugate ino ya thaa ici iyo hau ati muthenya ucio riria ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ igacokanĩrĩra iriũkĩrĩre nĩ ngatua Jerusalem ihiga rĩtangĩenyenyeka kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe Ngai menya kwĩ hĩndĩ Jerusalem yokererwo nĩ mabũrũri maingĩ hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai arauga agatua Jerusalem ihiga rĩtangĩenyenyeka meaning gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwenyenyia Jerusalem arĩa othe makageria kũrĩenyenya na arĩa makageria kũrĩenyenya makeguraria mũno nĩ makeguraria ti hanini nĩ nĩ makeguraria nĩo makeguraria niki tata mathoma hawigwe muthenya ũcio rĩ nĩ ngamakia mbarathi o yothe ĩhahũke ndiga rĩu ũrĩa Ngai arauga atĩ nĩ akamakia mbarathi ihahũke koguo mbarathi ciothe irathiĩ kũu no nginya hahũrwo imakio hahũrwo nake mũmĩhaici ndũme agũrũke atĩ mũmĩhaici agũrũke koguo kwĩ andũ tũngĩ na magũrũka ti andũ tũngĩ na magũrũka ũguo nĩguo Jehova ekuga nĩ ngarangĩra nyũmba ya Juda no mbarathi ciothe cia ndũrĩrĩ ndĩcitue ndumumu mbarathi ciothe cia ndũrĩrĩ ndĩcitue ndumumu hĩndĩ ĩyo atongoria Juda makeĩta na ngoro atĩrĩrĩ andũ a Jerusalem nĩ magĩte na hinya nĩ ũndũ wa Jehova mwene hinya wothe yes ũguo nĩguo so koguo ketsoke hare tukwaje nigetha turi ketsoke hare turenda au ndekora mundu no tuthire tukimari haha ta tuthi hare thini wa kiria tu o hare tuma o hare thini wa ifuku ya Luka 21 muhari wa 24 Luka 21 verse 24 we andu matira understandaga maundu maya mwana tukimaria kuri andu maroya mbara yo kawaida nĩ makoragwo na rũhiũ rwa njora ona matahwo matwarwo mabũrũri mothe ma thĩ itũũra rĩa Jerusalem nĩ rĩkarangĩrĩrio nĩ andũ a ndũrĩrĩ o nginya mahinda ma andũ a ndũrĩrĩ mahingio koguo hena period matakahota gũkinya Jerusalem rĩngĩ koguo kũringana na Bible mũndũ wothe wa Jerusalem no nginya ikatu tondũ kahinda gake nĩ gũthira karathira as we are speaking faruthi Jerusalem no ĩrakinyangwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ tondũ nĩo mekuo nĩ kuo gwakĩtwo mũthigiti nĩo mara control party imwe ya east na bana mandĩko mugĩte time ya thira no nginya maume that's Bible rĩkĩ na verse 28 tũgĩre harĩa hagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio makambĩrĩria gwĩkĩka rĩ mũkarũgama atĩ hĩndĩ ya maũndũ macio makambĩrĩria gwĩkĩka mũgeka atĩa mũkarũgama mũtire mĩtwe yanyu na igũrũ nĩ gũkorwo hĩndĩ yanyu ya gũkũũrwo nĩ ĩkuhĩrĩirie mwana ko hanĩka ũguo rĩ
mugatira mitwe yanyu na iguru ni tando gukuru kwanyu ni gukwereirie kuyirwo kwanyu ni gukwereirie mwana mundu bacio mahane kari mukawe mitwe yanyu na iguru yani musuthiririe Ngai tu tando gukuru kwanyu ni gukwereirie mwana mundu bacio mathie na mbe koguo mundu tarumirira mbara ruga kwambia kumirumirira kuma mwana Israel mahotana uguo maroiga nimekuhotana umenya gukuhurwa kwanyu ni gukwereirie mwana maigatwo kou mwenye gukuru kwanyu na no igua marogire ona maho support ona bururi yothe no kinya mahotane so that means kwa hago support ni kuga nimegukirerwo na nimegukagirwo ni mabũrũri maingĩ to no akimenya kire union ya mabũrũri macio marabu ni aingire to moi no mwona maundu macio mukabari metonyu na iguru mumenye gukurwo kwanyu ni gukwereirie ukiuria yako ni riri wina muhuri wa Ngai ni wikirito muhuri ni Ngai wina maki ya Ngai ni tando muthenya ucio ri wina maki ya Ngai tando kondo na maki ya Ngai hau ni horo ranjiriria wina maki ni wikirito ruri ni Ngai ni hoto na mbiririo muthi wina ruri rwa Ngai ni hari tari tufaruthi tuthii kuguririo mugwanja we andu maganda marari twa ukiroria nguona ni matuika serious yani ni hani hari nguga tuli uri mundu maharu ira atiri teke jara ya kenyiro ka for now tukaria rucio tuli iri we haya kugure sigana kuguririo mugwanja Furthe rikato tutembe tore mugwanja ni toro cothirie gataro twathi tore tutigeti kamwe turiki tone tutembe tutandatu no rugotana kinya gatembe kamugwanja in between gatandatu na kamugwanja ri to introduce chapter imwe ya Revelation 7 itarari horo wa gatembe no niyo ingira gatagati gatembe gatandatu na gatembe kamugwanja nigetha toni horo wa ruri kana mark kana seal kana muhuri wa Ngai na nginya thaa ici baruthi Ngai ni ahoraga andu ake muhuri no age kuona physical no andu ake ni mari muhuri na nikio nake ngoma ni tukuingira hau nikio ngoma nake ni akahora andu ake muhuri the mark of the beast there is a seal or the mark of God and there is a mark of the beast nigiri seal of God see dimension nigiri nigukunia and the first dimension and the second dimension ya seal ya Ngai part 1 seal ya Ngai part 2 and a mark of the beast kana the seal of the beast iria nawe gekiro aria matena seal of God tondo gekiro maki ya Ngai na maki ya ngoma no ikona cieri okondo mo seal ne Ngai ugasiro ne ngoma okondo na maki ya Ngai okona maki ya ngoma na nikio foro kende kera tigure mutikangie rege nie ndi mworero uri ne mwathani ko foro ne amenyaga ndena ruri rwa Ngai niko mutikangie tando mundu na ruri ndagia gwo uguo ni amenyete uguo ndi mworero uri mutikangie I bear the marks of Christ ndena ruri rwa Ngai ndi mworero oro hero rwimbo twinaga tene nie ndi njoretwo ruoro ni mwathi nie ni njoretwo ruoro ni mwathi ungijetha kuu ndunginyona tondu ni njoretwo kuu he kundu tanginyona tondu ndi mwore ruoro ni mwathi wena ru we nio kuguririo mugwanja muhari wemwe verse 1 yes thutha woguo ngiona araika ana marugamite ituri-ini iria inya cia thi marigereirie huho iria inya cia thi nigetha ruhuho o ruothe rutikahurutane guku thi makigiriria huho iria inya cia thi nigetha ruhuho rutikahurutane guku thi kana iria-ini riria inene ona kana muti-ini o wothe huho icio ni moritu ni mbara na uragani ugithoma mandiko no ne huho ici hende cio kabaruthi ta mathomo ringi handu hau nigetha manyite nigetha mamenye uria gwarathi na mbere thutha wa uguo ngiona araikana marugamite ituri-ini iria inya cia thi marigereirie huho iria inya cia thi nigetha ruhuho o ruothe rutikanahurutane guku thi kana iria-ini riria inene ona kana muti-ini o wothe so no andu manyite gukigwetwo huho ti huho tu
Tado Frode wasa utira icio ni huho tu acha huho ici ti hende cioka tabaikari hau tathie Daniel mugwanja muharu igiri Daniel mugwanja muharu igiri na hindi twenda kwanjiriria koguo wiharirie tuthome Daniel mugwanja muharu igiri mariko mugete atia Daniel akiuga atiri niĩ Daniel rĩ ũtukũ nĩ ndonire kĩoneki na hau mbere yakwa ngĩona huho inya cia igũrũ ikĩhurutanĩra igũrũ wa iria rĩrĩa inene ngĩona huho iria inya ikĩhurutana iria-inĩ rĩrĩa inene koguo nona huho ici hĩndĩ cianjia kũgwetwo huho ici nĩ iragwetagwo kũngĩ Jeremiah 49 Jeremiah 49 verse number 36 ino irarugamira bara ne huho cia gutho nduru igwo huho ko huho irahurutana verse number 36 yes nĩngarehithĩrĩria andũ a Elamu huho iria inya ciumaga mĩena ĩrĩ ĩna ya igũrũ nĩngamarehithĩria kĩ huho inya ciumaga kĩ mĩena ĩrĩa ĩna ya igũrũ ngamahurunjĩra na kũu huho icio inya ciumaga na gũtirĩ rũrĩrĩ ona rũmwe andũ acio aingate a Elamu atakore so ici nĩ huho cia gũthũkangia ti huho ironania he no gabau tunyite tiriri he huho mĩthemba ĩrĩ he rũhuho rwa Ngai na he rũhuho rwa ngoma he huho mĩthemba ĩna ya ngoma na he huho mĩthemba ĩna ya Ngai na Ngai nĩ ahũthagĩra huho there is what we call the north wind, the south wind, the east wind and the west wind. Ugicothia thini wa Biblia huho ici nĩ hurutanaga muno na rũhuho rũkoragwo na ũrĩa rwĩkaga na ngwĩcia hĩndĩ twarĩ kĩgoco nĩ ndahutĩtie ũhoro wa huho ici inya ndahutĩtie o rũhuho wĩra ũrĩa rwĩkaga he rũhuho rũngĩhurutana na andũ mathikĩrĩrie twĩna kecere twe nao nĩ ndaririe nĩ hĩndĩ mwe ndahoire mũno barothi na Ngai akĩnjĩra atĩ hingo ciothe wahoya nĩ ũrĩiguaga rũhuho umuthi ngenda kumenya Ngai anjie gucera na he andu kuhonania he ruhuho njigua ũranjia kũhurutana mũtwe-inĩ wakwa na moko na magũrũ ngaigua ruhuho ruhurutanire biũ no rĩkene nginya hĩndĩ ĩrĩa arutwo maiyũragia roho marĩko makĩte makĩyũria roho kĩrĩa gwĩkire nĩ ruhuho rwokire thĩinĩ wa paru koguo nĩ kũrĩ ruhuho rwa Ngai na hena ruhuho rwa gũthũkangia so hena ruhuho dimension ya Ngai tũrũ andũ arĩa mahoyaga no maigua ruhuho ona kũngĩhoya nginya kanitha-inĩ kũndũ nginya ta kwenda ruhuho kaigua nginya ruhuho ta rwahurutana hĩndĩ ĩyo he ũndũ ũkorwo ũkĩhanĩka tondũ harĩ ruhuho rwa Ngai no nĩ kũrĩ huho cia ngoma hena huho cia gũthũkangia tondũ Ayubu hĩndĩ ĩrĩa indo ciake ciathiraga-rĩ mandĩko mugĩte hena ruhuho rwokire rũgĩthũkangia indo ciake so nĩ kũrĩ ruhuho rũkaga rwa gũthũkangia mandĩko marĩa twathomire ha thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 27 thĩinĩ wa marikabu ya Paulo magĩthiĩ mwena wa kũrĩa Rome twathomire marikabu yo nĩkĩahurio nĩ ruo nĩ ruhuho rwokire rũkĩmĩhũra gũthũkangia so nĩ kũrĩ huho cia ngoma cia gũthũkangia na nĩ kũrĩ ruhuho rwa Ngai rwa kũbarania so huho cia ngoma rĩ ciũkaga gũthũkia family huho cia ngoma rĩ ciũkaga gũthũkia biacara huho cia ngoma rĩ ciũkaga gũthũkia nginya ihiko huho cia ngoma ciũkaga gũthũkia nginya mathomo no nĩ kũrĩ ruhuho rwa Ngai rũkaga kũbarania nĩ kũrĩ ruhuho rwa Ngai rũkaga kũhoreria tuma ndĩ kũmugĩte ciana cia Isiraeli ikĩringa Red Sea Musa rĩrũa rũthanju na igũrũ akĩigĩra harĩa ruhuho rĩgũka rũgebutia maĩ rũu nĩ ruhuho rwatũragĩra andũ njĩra tondũ barothi nĩ kũrĩ ruhuho rwa gũtũrĩra njĩra he ruhuho rũkatirwo gũkũnina rũgũtũrĩre njĩra tondũ nĩ kũrĩ ruhuho rwa Ngai na ruhuho rwarehwo nĩ ngoma hena huho cia gũgũthũkangia hena huho cia kũhurunja ciana ciaku cigeteithie no nĩ kũrĩ huho cia gũcokanĩria Ezekiel akĩrathĩra huho iria inya agĩrathĩra huho inya cirathĩra mahĩndĩ marĩa mahurunjũkanĩte rĩ magĩcokanĩrio nĩ huho nĩ kũrĩ ruhuho rwa Ngai rũcokanagĩria andũ matiganĩte nĩ kũrĩ ruhuho rwa Ngai rũcokagĩria andũ materemenya no nĩ kũrĩ ruhuho rwa gũthũkangia ndahoera andũ aya maratũthikĩrĩria ruhuho rwothe rwa gũgũthũkangia rũtigoke no ruhuho rwothe rwa gũgũcokanĩrĩria na rwa gũkwambarĩria rũu rũke rĩu tũthomere hau thĩinĩ wa Revelation 7 nĩho tũrĩ tũtikinyĩte no gũtaria ndatarĩria atũthiĩte twerekeire harĩa tũrathiĩ Ngicoka ngiona mũraika ũngĩ akĩambata oimĩte mwena wa irathĩro arĩ na mũhũri wa Ngai macokerere rĩngĩ barothi macokere ona kaba tũthome o hau jambie ajie mwetu ajire mwe thutha woguo ngiona araika ana marugamite ituri-inĩ iria inya cia thĩ marigĩrĩirie kana marigĩrĩirie huho iria inya cia thĩ magiragĩria kĩhuho inya cia thĩ nĩgetha rũhuho o ruothe rũtikahurutane gũkũ thĩ kana iria-inĩ inene ona kana mũtĩ-inĩ o wothe koguo nĩ kĩmekaga magiragĩrĩria huho
That was a divine protection. Neta ruhuho rwoka ri bara ni yoka. Kwena murito moka. No he undu renda kuhanika. Na ku Ngai akiamba akigiriria huho. No gu niguo Ngai ekaga. Ku hindi angigiria maundu mangi matigoke kuri we. Na ku hindi atangigiriria. Ku hindi ngitikiria maundu magukore. Nigetha thini wa maundu macio kuhonokie. No ku hindi huho icio ingigirio. Ndahoya muthenya umuthi. Ngai aragiria huho iria atuma goku itigoke. Ngai aragiriria huho icio itigakinyiriri. Ha niki getuma huho icio igirio itigoke. Ketuone. Gicoka ngiona muraika ungi. Gicoka ngiona muraika ungi. Akiambata oimite mwena wa irathiro. Akiambata oimite mwena wa irathiro Israel. Ari na muhuri wa Ngai uri muoyo. Ari na muhuri wa Ngai, seal of God. So ni kuri muhuri wa Ngai. Andu ingi matiri maigua hau. Ni ndona andu mekuka kuri muhuri wa Ngai. Andu moyo mark of the beast. Tuaga niwe hunjagio muno. Atia kuwete ki? Muhuri wa Ngai. Koguo borothi nikituri andu aya maratuthikiriria. Ni kuri muhuri wa Ngai. Ngai ni ahuraga andu ake muhuri. Nona nginya raisi andu ake mena muhuri. Na ningukuonia ni kuri muhuri wa Ngai. Na ni kuri wa Ngo akoma. Koguo no kona wa Ngai kana wa ke akoma. Wina muhuri wa Ngai. Nake agitara ikacio ana. Agitara ikacio ana na mugambo munene. Na mugambo munene. Acio mahetwo uhoti mathukie thina iria nene akimera atiri. Akimera atia. Mutigathukie thi kana iria. Mutigathukie thi kana iria. Ona kana miti. Ona kana miti. Nginya tukorwo turikitie gwikira ndungata cia Ngai witu ruri. Ithithi-ini ciao. Koguo mekira goko. Ithithi-ini ciao. Na no nyitwega muno borothi. Ririkana tugucuthire mark of the beast. Mark of the beast ikiragwo haha uthio kana guoko. No ya Ngai ndikiragwo guoko, ikiragwo thithi. Mere turi muhuri makuite mekire ruri. Ruoro haha mark. Haha uthio. No beast, mark of the beast ikiragwo haha uthio kana haha guoko. No mark ya Ngai ikiragwo haha. Ugo mariko manauga. So makirukore oni undu kahanika. Na nikwenda kwira hena marks ya Ngai na dimension igiri. Hena mark already irekirwo andu thaici ya Ngai. Tando thaici Ngai ni arora andu ake ruri thaici. Na riu kwi hindi kanitha woyo ri ciana cia Israeli ri tabotho meheru getha ndari hau wega nigetha manyite ningi ngigwa muigana wa aria mekerirwo ruri nao mari 144 kuma meheriga yothe ya Israeli. Hau ni handu tuhingicairwo tondu kuri ndini iguku iraga andu ra magathi iguru ni acio. Dikani ro tugana nayo. Uga ni andu 144 magathi. Tondu yo mekirwo tururi. No makaga guthoma nginya hau thi. Tondu aya marekirwo ruri hindi iria kanitha gathie. Na kirige to mekirwo ruri ri nigetha mathiuruke Israeli guothe makihunjagia mena ruri. Na ruri ri haya thie na mbere tombe tone rukamatithie na ki. Ndigwa ta guhunjia ri. Uni ndigwa ta kwanji kuruta. Ndigwa ta guhunjia ri wa. Ati ningi ngigwa muigana wa aria mekirirwo ruri nao mari 144 kuma mehiriga yothe ya Israeli a muhiriga wa Juda aria mekirirwo ruri mari 12,000 na a muhiriga wa Ruben mari 12,000 na a muhiriga wa Gad mari 12,000 a muhiriga wa Asheri mari 12,000 a muhiriga wa Naftali 12,000 a muhiriga wa Manase 12,000 na a muhiriga wa Simeon mari 12,000 muhiriga wa Lawi 12,000 ona ugamira hau abo ugamira hau are marekirwo ti kanitha hau hatiri kanitha ni Israel. Koguo Ngai ndarikite na Israel. Koguo bũrũri ndũgoka kũhĩngĩca andũ tondũ nĩ makĩhĩngĩca andũ Facebook at the church is a holy Israel. There is no holy Israel now. There is no holy land now. Aya marekirwo ha nĩ arũri na ũti ũndũ mũhanĩku nĩ ũndũ kahanĩka. Ĩno nĩ mĩhĩrĩga ya Israeli. Hatiri handũ ha gwĩtwo kanitha haha. Tando hena rũri rũrĩ rũrekĩranwo thaa ici na rũri rũrĩ rũgekĩranwo after kanitha gũthiĩ. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma mekĩrwo rũri nĩ gũgũtarĩria bũrũri. Na no wega andũ mamenyete hai tatabotho moheru akereka mũria thiĩte na mbere hau ha rũri. Mwaru akenda tuone. Kwa maũndũ macio ngĩcoka ngĩrora na hau mbere yakwa rĩ ngĩona kĩrĩndĩ kĩnene gĩtangĩtarĩka nĩ mũndũ kĩa andũ moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe na marĩa mĩhĩrĩga yothe na iruka ciothe na thiomi ciothe marũgamĩte mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene. Koguo nona koguo ndakwenda ũthome hau nĩ gĩtandũ warĩrĩ ngonie to andũ 144 magathi igũrũ tondũ he kĩrĩndĩ kĩngĩ kĩoneka kĩ igũrũ. Koguo ndenda gũkanja teaching yenu fundithagio
nä andå itangägweta hatho matirĩhĩire matirĩhĩire hatå thingä magweta no meraga andå atå ngirigana rĩa 44 arĩa mamoĩ nĩ ũkona nginya makĩandĩka hau mũkauga atĩ andũ ngirigana rĩa 44 nĩ magathiĩ kĩ makuo gũtirĩ andũ angĩ rĩu nĩ twathoma macio tona kwĩna kĩrĩndĩ kĩingĩ rĩu thĩna bũrũri nĩ atĩrĩrĩ he andũ nĩ kwenda tũnyite ti andũ anini makaingĩra igũrũ Vasi uga te tamu mwaru wakenda. Nweka mundu amenye no wiki ugatigwo ko rekati. Thutha maundu macio ngicoka ngirora na hau mbere yakwa ri. Ngiona kirindi kinene. Ati akiona ki? Kirindi kinene. Kenini. Gitangitarika. Kirindi kinini. Aca. No gitariki. Kinene giku. Kina hau thutha. Gitangitarika ni mundu. Ke andu moimete ndurire-ini ciothe. Moimete ndurire-ini Kenya, ko giothe. Mihiriga yothe. Mihiriga yothe. Iruka ciothe. Thiomi ciothe. Marugamite mbere ya giti kinene na mbere ya gaturume. Koguo meko. Megite yake. Haya, rogoma. Thoma muhariko bitone. Nigetha matigo asa proof ketone muhariko bi. Ne ndiroka haurori-ini ho ndiroka nao managirira na mugambo munene makoiga atiriri. Managirira na mugambo munene makauga atiriri. Kuhonokania ni kwa Ngai witu. Koguo kuhonokania ni koguo ni andu moe Ngai wao. Ni kirindi kinene kana kinini. Koguo bũrũri igũrũ tukaingĩra ingĩ kana nini. Koguo we henio ni anini makaingĩra. Tiokuwa ngoro nigetha uteane. Nigetha tũringe tũgathiĩ kũrĩa. Woi. No ũgatigwo wĩ. Ũgatigwo wĩ we. Nĩ ingĩ tũrathiĩ. Nĩ ingĩ twĩ kũu. Na Johana ndangĩona ingĩ tũcoke tũthiĩ nini. Marĩko kwenda to ũguo matangĩtarĩka. Reke inde mwĩrĩ. Injiri ĩrahunjio thaa ici. Karumbe gĩtagatana huhu. Andũ mekũhonoka mũno. I tell you. Na nĩgũcokera rĩngĩ andũ mekinyo andũ mateciragia no mahonoke mũkona mahonokete mũno ũkarigwo ndanda ũcio ũyũ na no ũranyetagĩria kĩrĩa harĩa ndathiĩ nĩrahonokire ũkũrĩte no ũrakũhunjĩria so twareka mũno harĩa ngĩthiĩ tũkĩingĩra na Elvis twakora atumia angĩ makĩhunjĩria anake acio marũgamaga hau rĩu tuona me serious ekiwe ndigirikana ũrĩa njĩra nyeni nyakati za mwisho ila mutumia ũrangenire umete UK aruki turaria nake tũrahoyagĩra mwana wake aracoka ũmũthĩ ndarĩkia kwaria nake ndamũhoera rĩ aranjĩra mũhunjia toka maũndũ macio mothe maroka tondũ ndiĩ mũhonoku haya ndĩrĩ mũhonoku hau ndĩranjĩrĩria injiri na nĩrakĩhonokire rĩu acoka UK mũhonoku kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ so ndĩrenda twĩre andũ atĩrĩrĩ andũ nĩ mekũhonoka matukũ ma makũrigĩrĩria andũ aingĩ nĩ mekũhonoka tondũ andũ aingĩ nĩ mekumenya Ngai andũ aingĩ nĩ megũtaũkwo nĩ Ngai koguo na igũrũ na nĩ kwenda njokera na nyanĩrĩre na tafadhali arĩa mugaga nĩ anini reke ndĩ mwĩre nĩ ingĩ tũrathiĩ nĩ ingĩ tũrĩngĩra kũu mũndũ akwĩra nĩ anini ũkamwĩra ndũhana onete kĩ ta mũcokerere hau nĩgetha tũgerwo nĩ wega tũmatari tandũ nĩ wega andũ matige kũhĩngĩcwo mũkora atĩ tũringe mwana ũrĩa ko nowe ũtigĩtwo thutha wa maũndũ macio ngĩcoka ngĩrora na hau mbere yakwa rĩ ngĩona kĩrĩndĩ kĩnene gĩtangĩtarĩka nĩ mũndũ atĩ kĩrĩndĩ kwanja ũrageria nĩ ũrathoma atĩ kĩrĩndĩ kĩnene nginya andũ acio andũ magathiĩ makĩigua kĩrĩndĩ kĩu nĩ kĩnene gĩtangĩtarĩka nĩ mũndũ kĩa andũ moimĩte ndũrĩrĩ ciothe a mĩhĩrĩga yothe na iruka ciothe na thiomi ciothe marũgamĩte mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene na mbere ya gatũrũme na mehumbĩte nguo ndaya cia rangi mwerũ makanyita makĩndũ na moko mũhariko mĩrĩ uga atĩ rĩu na managĩrĩra na mũgambo mũnene makoiga atĩrĩrĩ kũhonokania nĩ kwa Ngai witũ ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene na gwa gatũrũme koguo nĩ andũ mahonoketie na mamenyete nĩ ũhonokagia nĩ andũ mahonokete na ti anini nĩ aingĩ koguo hena andũ specific bũrũri mekĩrwo rũri ngirigana rĩa 44 tatiga koguo rio kenda mũhari wa inya mekĩrwo rũri nĩkĩ no nĩ ũndũ ũkahanĩka no no andũ mamenye nginya thaa ici rũri no rũrekĩra no na nĩ nguonia andũ oro rĩu ũkĩigua twarĩkia rĩ tika mũtangĩthomirie maũndũ 10 marĩa mangĩtũma mũndũ amenyere mwĩkĩre rũri Tetu andũ menya kamenda rũri ati ingĩmenya ndĩna ruo atĩa ũngĩmenya wĩna rũri atĩa itu hau nĩ ndame mũndũ wothe areyũria kĩũria kĩu nĩ ngũmonia no me mandĩko nĩ metarĩirie ikaro hau 9:4 nacio ikĩrwo itikehie nyeki ya thĩ kana mũmera wothe ona kana mũtĩ na nĩgetha understand bũrũri rĩ ta thoma mũharu wa gatano mũharu wa 2
waigire hindi iria ahingurire atherie imwe imwe atherie imwe nigetha manyite wega haya nake mũraika wa gatano akihuha karumbeta gaka na niĩ ngĩona njata yumĩte igũrũ ĩkagwa thĩ nayo njata ĩyo ĩkĩnengerwo cabia nĩ wega baitha no nĩ ũramenya njata nĩ mũraika ĩkĩnengerwo cabia irima rĩtarĩ gĩturi koguo irima rĩu rĩtarĩ gĩturi ndĩra gũtarĩria haha nĩ inge koguo arĩa matũmaga ndaimono kũu iringaga kĩhingo igacoka ibaocaga makiga gĩtweka mũria kũ mũndũ wakwa kũ thiro kũingĩrĩra ũroneka ndũĩ maandĩko tafadhali ndũmai kũndũ kũngĩ no kũhinge atĩ mwothe ndanyita ngoma ciothe cia gũkũ Dandora ngoma ciothe cia Nairobi ndasikirima rĩtarĩ gĩturi wamba na zituma kuzimu Jehova God ziende kuzimu unazituma wapi sasa brother hau producer marengere maigue nĩ kũkũ akikuhinge ũraciĩta kũ in fact no neno na kũgũrĩrio 20 meba cionanĩtie saitani ĩyo hĩndĩ ĩrĩa gaikio kũu nĩoĩ kwenda haha rĩkũhingũrwo thaa ici na rĩhingwo tondũ he ndaimono specifically thaa ici fresh ndaimono fresh itarĩ cia hinyĩrĩria andũ ikarutwo kanitha wathiĩ ihinyĩrĩria andũ gũkũ wega thatiga wone thoma hau wone akaibũkĩre na haro arĩa moyaga ndaimono mosikirima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi atĩ kuzimu atĩ magonjwa yote kuzimu cancer kuzimu rĩu nĩkĩ mũreka na nĩwe kũhoana knowledge ya maandĩko nĩgetha kĩrĩa ũraikia kũu kamenya nĩkĩ ũraikia na ũraikia ha kana kũrĩ kĩndũ ta kĩu thaa ici nĩ kũhinge kana nĩ kũhingũre thĩna nĩ ũmwe iria ũrarutwo cikio no we wĩna knowledge gũtirĩ kũndũ irathiĩ ona to mũbarũthi thaa ici rĩ kone cikagio nĩ irĩkũ igĩtigarĩte wewe na hau wiki 10 ninge iki 10 nigere haha producer gaikia 15 muhunjia ũngĩ gaikia 40 ũrĩa ũngĩ gaikia gũtirĩ gĩtigarĩte ciothe igĩre konjikia kũndũ kũrĩkũ no nĩ igĩthiaga tondũ cikĩrĩ oku citigĩthiaga na ntorutani haha ndaimono ũbatiĩ gũcithire na ciatia ũbatiĩ gũcitũma kũ ti werũ-inĩ ti maĩ-inĩ ti back to the sender ndaimono citũtũmagwo back to the sender back to the sender wamũcokeria atũmĩre ũngĩ ati ucio kondo maire mwathani ndamucokeria maita 40 cio nĩ mahoya fake udigo do aja nake mũraika wa gatano akihuha karumbeta gake na niĩ ngĩona njata yumĩte igũrũ ĩkagwa thĩ nayo njata ĩyo ĩkĩnengerwo cabia irima rĩtarĩ gĩturi hĩndĩ ĩrĩa ahingũrire irima rĩtarĩ gĩturi koguo nĩ hinge no he hĩndĩ rĩkahingũrwo rĩkiuma ndogo yahanaga ta ndogo ya icua inene na rĩrĩa riũa na matu igĩkĩrwo nduma nĩ ndogo ĩyo yoimaga irima rĩu rĩtarĩ gĩturi kũu irima rĩu nĩguo nĩkĩkĩ ndogo ĩyo nĩ nene be ndogo nĩ nene njirũ na thĩinĩ wa ndogo ĩyo gũkiuma ngigĩ igĩũka thĩ nacio ikĩheo ũhoti ũtariĩ ta wa tũng'aurũ twa thĩ ũhoti ũhana ta tũng'aurũ nĩkĩ nacio ikĩrwo itikehie nyeki ya thĩ kana mũmera o wothe kana mũtĩ o tiga andũ arĩa matarĩ a rũũri rwa Ngai ithi ciao arĩa matarĩ na rũũri nĩo makandirwo nao koguo mũndũ ena rũũri ngigĩ ici tikamũhutagia tatiga ngigĩ ici nĩ funny tatiga one ngigĩ ici nĩ funny tathoma abo igi hau nĩ tũkwahuha rũũri tathoma verse 5 one ngigĩ ici tũthiĩ verse 5 tiga one ngigĩ nĩ tũrokahuha rũũri tondũ andũ mena rũũri rĩ ngigĩ ici rĩ nĩ tũroka hau nacio ikĩaga kũheo ũhoti wa kũmoraga koguo ngigĩ ici irakũrũmoka igua ruo ta kang'aurũ no ndũngĩkua gĩkuũ kĩime hinya ndũtige wone hau o tiga wa kũmaherithia mĩeri 5 na ruo rũrĩa maiguire rwarĩ o ta ruo rwa kang'aurũ karathĩte mũndũ ruo ngigĩ ũrekaga kũrũmoka igua ruo ta rwa kang'aurũ mĩeri 5 na ndũngĩkua tigwa kĩmakagia tathoma ma 6 matukũ-inĩ macio andũ nĩ magacaragia gĩkuũ no matigakĩona nĩ makerigagĩria gũkua nakĩo gĩkuũ gĩkamorĩra gĩkuũ gĩkona nũ ũragera njĩra ĩno gĩkagĩra Kariũbangi ũgeretia korogoco mũndũ ahũrĩte kona ategeretie gĩkuũ
Ikonya nigwa gikuo kirora nawe gagerera kio gikihine karia kahura kona gikona niwe gigathie gitirenda gukona handu gitirenda gukuraga kiura gite ingi gikanoga we ni kio renda gukua gikuo naigo wande kumugwa gikuo nikigeka giakurira gikuo giki thaa ici gitumaka gitukarira matugacakaya kwe hinde gikoragira andu we gikuo nduke ukagiririe ukeita kaigua ruo gacokana kona no wacokana ndurakua kaigua dawa atete imagine gikuo kina thimu gikihurira we biha kana gikuo gia kariumba giekere-ine gikuo kia ndora tumira pini ate kaurire jugira chu ya venue ati gwenda kwiragira ha studio-ini ukawonjekia ati gikuo kora ndingiuka kuu na ndukanjite ringi ate day off kai one day off umuthi ndiuma wira day off ndiroraga andu day off gikuo kia off ri kihoririe thimu Tiga ona ni tada moro mugoja na coka moro akana na moro mugoja ndo majito one ona mara kumugete ngige icio ciahanaga ta mbarathi ihaririirio ni undu wa mbara koguo ngigi hana ta ki barona ta icio koguo ngigi hana ta mbara andu aria meroire movie etagwo The Mysterious Island yes gukoragwo na wakora riri ati kihuruta kiigana njogu one rakiwa giki we kihana ta kihana mbarathi tiga one kinya kina thiuria mundu muka kai mitwe yacio ciari na kindu kihanaga ta thumbi cia thahabu na mothio macio mahanaga ta mothio mandu koguo ni ngigi no kiugo kiau ni kia wainaina kiugo ni kia wainaina mwiri no wa mbarathi ena thumbi tondu kina mututa wa mundu ri koguo ena thumbi ikiritwo no guku ngini mbarathi no ngigi ni ngigi ndo tiga wone njuire yacio yahanaga ta njuire cia andu anja ni nona njuire ya ni njuire ni ya mundu koguo kiugo ni kia muthuri no njuire ni cia mutumia the human hair ni human hair ici cikiragwo ni cici haha namo magego macio matariite magego ma muruthi yes magego uthio ni wa mundu murume njuire ni ya mutumia magego ni ma muruthi kimwire giki ngiri ni kia mbarathi oguo niguo gekaga ni cikarumaga andu we na toro uguo ta thoma kenda ayuci ni uguo nacio ciari na ngo cia kugitira githuri cihanaga ta ngo cia kigera ciana ngo cia kigera guku mugambo wa mathagu macio wari ta mururumo wa mbarathi nyingi na ngari cia ita itengerete irorete mbara me daimono no cia huruta no uguo ni ta mbarathi kiu tiko kimakagie taro getingo gia cio ciari na mitingoe na bora ta cia tungauro na mitingoe-ini acio ciari na uhoti wa kunyarira andu ihinda ria mieri 5 after igwa hau agiarauga hari ukte na ni ciari na muthamaki wa ciathaga na niwe muraika wa irima ritari gituri na rio ritwa riake na ruthiomi rwa Kihibirania ni Abadoni andu amathomete Abadoni ri no ni daimono rituma andu manywe njohi niwe no daimono rituma andu manywe njohi yes the demon called Abaddon ni itumaga andu manywe njohi ko mundu othe nyuaga ri enayo we Whether they do kahidi mugoro dia ru ate moikore tuma nyuma nywe njohi to Abadon fundithia the spirit of Abaddon ni tuma mundu anywe njohi ni ta demon etagwo druid ni tuma andu makona rasta hai daimon no tuma andu makona rasta etagwo druid is a demon ni tuma andu makona rasta yes yo ndiro to higeza barodi aha ajai rasta andu ngai si ajai diga kwa ni style wa njuire ni ndio ka haha na turi ari ru haha andu maturagi ni turi aria etagwo druid na ni kuri Abaddon ni fundithia ha ndafundithie tu ikiba za kiba Abaddon ya njohiri ni ugatho mehunjangie ni ngukana rua iyo ni ngukana rua ya Abaddon ni ngukana rua ni gugatarania tando no menya kwanya enyu to ginya ni itungati aini maovasia mabisho maproducer ahoria biasa ndio matioka mationekaga
we nĩ agĩkinyĩrĩrwo ndĩragwetetwo ndĩragwetetwo tamĩthombe rĩngĩ atĩ na ciarĩ na mũthamaki wa ciathaga na nĩwe mũraika wa irima rĩtarĩ gĩturi na rĩo rĩtwa rĩake ndĩrenda mũthikĩrĩrie statement ĩno mũraika mũigua kũrĩa aroima mũtanamĩnyua atĩ na ciarĩ na mũthamaki wa ciathaga na nĩwe mũraika wa irima rĩtarĩ gĩturi na rĩo rĩtwa rĩake na rũthiomi rwa Kĩhibirania nĩ Abadoni ningĩ na Kĩyunani agetwo Apolioni ndakora eno nĩyo daimono ĩrĩa behind alcoholism actually ndo manathikirie mũno ndanarutana mũno Abadon and in fact no ĩrĩa manathikirie kĩhoya nĩ ngomaga roho ũyũ wathuka ole mwe wathuka kũrĩa mĩtambo-inĩ ta ndũrũ nĩ wamenya akĩgweta dreadlocks irehete thĩna ikarai hau mũtikamake ikarai hau macio mahũthũ nĩ manenda topic ĩyo thomithia dreadlocks mũno na tukahutia hanini tu na makarigwo nĩkĩ rĩu nĩgetha njoke harĩa rĩ mathomo marĩa cia mũico ĩkomĩrĩgĩrĩ haro ya mbere nĩ yathira hatigara ingĩ igĩrĩ iria igũka thutha one ĩyo nĩ ya mbere he ingĩ igĩrĩ iroka thutha atĩ kau karĩ great tribulation ĩno nĩ great tribulation ĩno nĩ great tribulation nĩyo nĩ great tribulation no rĩu coka mũhari wa kana coka mũhari ũrĩa wa kana haya rĩu he ngigĩ iria rĩu nacio ikĩrwo itikehie nyeki ya thĩ rĩu nĩ ciarĩkia kuma irima rĩtarĩ gĩturi nĩ ciarekererio rĩu after rĩahingũrwo cioka kũratha andũ maiguĩrwo gũkũ no he ũndũ ciakanio cierwo atĩa ikĩrwo itikehie nyeki ya thĩ kana mũmera o wothe ona kana mũtĩ o tiga andũ arĩa matarĩ na rũri rwa Ngai thithi ciao imagine ngigĩ iria irokĩte Kenya one citirahutia mĩmera angĩkorwo cingĩahĩtũkire handũ ta nĩ ũrĩa maina marĩa nditũ nĩ mathiaga na gũkorwo mũruti ũkamũrĩtwo nĩ ciahĩtũkaga handũ marekahe ũndũ ũngĩ kona ndũngĩthiĩ na hĩndĩ ĩyo ciathiraga na mĩmera borothi icio ndũngĩgerekania ta historĩ horo ici mwĩrĩ wacio rĩ wĩigana mbarathi Ako tu nito ni neto maticaga ri. Koguo ri ni kinya mungitongana na kio haha. Ore tandu magego make ni ma muruthi. Ona no ringikire ndungiura. Kwanyu ngiriko ni gitu giki. Uthiukire wa mundu njuri ya mutumia. Mutingo wayo ri ohana wa scorpion. Na utire kwagea na imagination ya bisha ihana ogwo ikiro kure mitendo-ini ndumone. No nyamuiria nicio ici. Na no ire kuithia mundu ruo piu aromwe piu no ikirwo andu re menda rurirwa Ngai andu re mekiretwo maki ya Ngai acio matikahutio meaning frauthi ginya hende ya tribulation andu re magekirwo ruo Ngai ngirigana na 44 daimonos tikamatoragia the same case ona ithu ni tuguka andu re menda rurirwa Ngai he daimonos tingimatoria tando ruriro niro magitagira kire kiratuma andu amagitirwo ni rurirwa Ngai. Ko umero acio matikahutio nyekimeteke na arĩa matarĩ na rũri nĩo marandirwo nao nĩ daimono. So borothi thaa ici arĩa mana rũri rwa Ngai matibatiĩ kuwa mena guoya. Ona kũngĩthũka atĩa ona mbari ingĩingĩha atĩa arĩa mena rũri rwa Ngai matibatiĩ kuwa mena guoya. Itanathiĩ na mbere bũrũri nĩ gatunyita atĩrĩrĩ. Ithuĩ twĩna rũri nĩ twĩna rũri take twambe tuone tanathiĩ na mbere hau. Efeso mũharũ 13. Efeso 1 yes oro 16 Efeso mũharũ wa 13 13 inyue ona inyue nĩ mwataranĩirio na Kristo mwarĩkia kũigua ũhoro ũrĩa wama mwataranĩirio na Kristo mwarĩkia kũigua ũhoro ũrĩa wama arafu naguo ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio wanyu mwarĩkia gwĩtĩkia nĩ mwekĩrirwo rũri thĩinĩ wake na ũndũ wa kũheo roho mũtheru ũrĩa mwerĩirwo. So Holy Spirit is a seed na wĩkĩraga rũri mũhori koguo wetĩkia rĩ wĩkĩragwo rũri koguo mũndũ wothe wĩtĩkĩtie nena roho mũtheru wa Ngai enda rũri rwa Ngai. Mũndũ mwĩkĩre rũri no atunywo nĩ tũgũka alafu rĩ in fact no hau rathoma tathi na mbere wigue ningĩ nĩ thĩinĩ wa Kristo
tuguthomaga ndiko tugutoma 13 nake roho niwe murugamiriri wa kuonania ati tukagairwo igai ritu nginya riria andu aria maria Ngai magatuika gukuru koguo roho mutheru niki kionereria ni deposit turungigura soda ri no kuwe sufa ri ni utigaga deposit deposit yonanagia atia ni ugucokia sufa iria riu mariko muno gati roho mutheru againe deposit as long as we na roho ndungimisi iguru na nikio gwiraga ungi na mundu aracoka na thutha urege kana muhonoku ngocio ngikuria ati yakore mundu muhonoku munyu ukanjuria ni muhonoku munyu riu ngakuria uti mundu muhonoku agone kunyu riu ta ndiga gwatiriri muthabibu ri waciara ndimu atia kikiu nikio ni ndigagwo tari kora ciara ndimu mundu wina rori hata tiga one Timotheo wa kerigiri kuma kenda control muthamaki wa Abaddon control ya Abaddon Tadiego Timotheo wa kerigiri kuma kenda wena ruri wa Ngai Timotheo wa keri 19 imwe 19 Timotheo wa keri igiri 19 igiri 19 oguo no riri muthingi uria murumu wa Ngai ni wihandite wega naguo wikiritwo ruri na ciugo ici mwathani ni oya andu aria mari ake na ningi atiri uria wothe umburaga ritwa ria mwathani no nginya agaruruke atigane na waganu mundu othe tarito na ki kungina mundu etanitio na ndaragaruka ndaratigana na waganu hena thina ndari ruri watarekero ruri nginya Jesu Kristo gitungata ari mwekere ruri Johana 3:27 wena ruri na mundu tena ruri karubeta ngagiguo tha ici omenye hena ruri rungi rungiuka niko kuonia ruri uhoro-ini ucio Johana agicokia atiriri mundu ndari undu angiamukira o tiga uria ahetwo kuma iguru wathoma Johana 3:27 ni ho uhoro-ini ucio Johana agicokia atiriri mundu ndari undu angiamukira o tiga uria ahetwo kuma iguru inyuĩ ene no muheane uira muge ati ni ndoigire atiriri ni etinie Kristo no ndumitwo njuke mbere yake muhiki ni wa muhikania no riri murata wa muhikania uria umurugamirire ni amuthikagiriria na akaiyurwo ni gikeno riria aigwa mugambo wa muhikania Johana 3 kana ni marwa ma Johana Johana 3:27 nikio ndirigwa atiri ndirathoma ta yakwa haha Johana 3:27 tigaga igutangikira irio one irio ithukaga niho hau no mwitangage ni undu wa irio iria cia gutura nginya muoyo-ini wa tene na tene iria muru wa mundu akamuhe ucio niwe Ngai ithe ahurite muhuri wa gwitikirika that's it koguo nginya Jesu Kristo tungata wake wari na muhuri borothi ni kuri motungata tha ici matari na muhuri wa Ngai no kona ministry no ndihorito muhuri wa Ngai Ngai ndaretikira utungata waku Ngai ndaretikira wini waku Ngai ndaretikira hunjia waku utungata waku na muhuri taro nginya Jesu Kristo tungata wake wari na muhuri wa Ngai ni kuri na motungata matari na muhuri wa Ngai to matiku qualified nginya Jesu aina muhuri wa Ngai ni tondu wa tungata wake riu we thini wa tungata waku na muhuri wa Ngai kana utungata kana okero thindi koi tondu after kuima tikafoke nywe tikafoke rira hagukera we metumwe uria tumwe no misigo nduria piura nigetha ndugakimisi rimwe nigetha riri ugikena guku we wa misigo kamenya no akeni ukira we metumwe kamwe tu mangi kamwe bro mangi gatumu mundu ni kamwe gatumu mundu thisu na ni kamwe kafoge kerire tu othe githiswa kiuga ndakenire thi onda di kongo madina problem gukira guku na iguru bado omisi tondu ina ruri wa Ngai niko no wega kumenya atiriri utungata waku ina ruri wa Ngai faruthi ti wini wothe ina muhuri wa Ngai na ngwenda gwetio
Nĩ kũrĩ andũ ũini wao nĩ ministry. No nĩ kũrĩ andũ ũini wao nĩ industry. Kũrĩ andũ mainaga na ũini nĩgetha mone mbeca. No kũrĩ andũ mainaga ũini wao nĩgetha matongie ngoro cia andũ, nĩgetha mahutie andũ mahonoke. Na mbeca nĩ ono mathi maine ene hoya mone mbeca. Tondũ ũini wao nĩ mbia. Not ministry. Na industry. Aiko ũini waku nĩ ministry, gwĩ kũndũ ũtangĩthiĩ. Aiko ũini waku nĩ industry, thiĩ kũndũ guothe. No ũmenye kwĩna ũtungata ũtarĩ mũhore mũhũri. Ati hii demo ni ya Abaddon basi ilifuata watu mpaka majuu. Todo ndo matiranyotoka. Ngai nyotokaga. Ngai watu waniki. Okay, well, I mean, what I said here, yes, there's a demon behind it. Same case, there is a demon behind human hair. Yet watu huweka. Mimi zangu ni za minimize my income, so I can't be. By the way, Farothi kwa jure, mutumia na magora jure ndugura jure kirira mutwe. Ni ufati kumeariria. No wekero aje kuruma muthu utaramurumaga. Ne jure ire orekerire. Cokera hau. He jure ungigura Kenya rire. He jure ungigura wa mikira waje kurakaragira muthuri. Kana ukarora nginya bosi uru na tikwenda ne jure ire uragurire. Ne itha ni akofia kana kiria kana ukayora karete tena muri na tikwenda ne jure ire orekerire. Ouais. Mwana tu hujagia na gũthoria andũ othe makanyita tondũ andũ maguga huku mandakarĩire kumbe nĩ njuĩrĩ. So na nĩ wega wagũra tondũ njuĩrĩ ingĩ rĩ cirutĩtwo kũrĩ andũ a magongona. Njuĩrĩ ingĩ nĩ njuĩrĩ kĩ. So wanyita ũguo mothe nĩ gata njuĩrĩ ĩno nĩ ndekĩra mũtwe wakwa nĩ ndatangatha nĩ nyamũrĩ in Jesus name. Tondũ no wĩkĩre nguo niĩ ndinakwenda nekĩra nguo ĩkanjita kaigua nĩ ĩragũita nginya ngĩkĩnjĩra nguo ĩyo nĩ ya magongona. No mehe nguo ciĩkĩragwo nĩ macetani maitũ kũruta magongona. He njuĩrĩ kũrutithio magongona. Niĩ nĩ njerĩte ndirigwo nĩ andũ othe a saruni no nĩ njerĩte nĩ andũ a saruni makĩnjĩra o magĩthondeka mahũthĩre mahinya moru nĩgetha wathiĩ hau wĩigue no ko wĩikaraga wĩteithie ũrũmo wĩteithie ũgathiĩ Kikuyu tondũ he ũrĩa ũkũhaga na Kikuyu na ndũkĩhwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ona thamĩra athiĩ njuĩrĩ nĩ haritũ kuohwo koguo kuhaga maũndũ mothe. Itũndũ rĩrĩ thabarĩ ici no na arũme ngani ta tũkinyĩte hau we. No nginya tũthiĩ handũ hana kwenjwo. Heni he ndathamĩte ngoima ngathiaga Gĩthũrai nginyĩra na traffic na jamu ndio athiĩ kwenjwo tu kinya ndathiĩ kwenjwo rĩmwe ngĩoherwo nĩ kanjũ tũ nyumire kũraihu rĩ we nuko no wega wanyita njuĩrĩ iria ndũciarĩrie oyaria tondũ no kuma hau no anyitwo nĩ kĩmũrimũ. Niĩ ndakũrĩkio andũ anjĩrĩ nginya mahũthage indo manyitana njuĩrĩ nĩgetha magwĩka atĩ ũguo. Ona kũrĩ andũ makwenjaga makoya njuĩrĩ ĩyo magĩthiĩ makamĩtwara magongona nĩgetha ndũkanatĩre handũ hau. We na nĩkĩona nginya kũrĩ andũ thaa ici ũthiĩ nginya handũ harĩa atĩ no nginya thambio. Ndĩrenda kairĩtu bara nĩgathambie tondũ ũngĩkara kairĩtu kau nĩko kehutagia na mahinya marĩa wenda tuga kũhutia ũguo igua tu nĩ wacũnga. Wenda ndũngĩenda kangĩ no he karĩa specific wenda gathiĩ ndĩrari horo wa men. Ati wenda teng'ani ndarĩ kuo mũthĩ ndingĩenjwo aracoka rĩ nĩ ũnjĩka kama mũhũrĩra thimũ ndũrĩ kuo mũthĩ nĩ ngoka rũciũ sawa gatĩria kwenjwo ĩni gakũhutia iguaga tũmasaji tũu nĩ twega na tũtingĩmenya nĩkĩ ũhutĩirio. We he ndekĩrĩte nguo ndĩ mwana nguo ya kũgũrwo gĩtũratũrĩka ũkaigua ũrekĩra ĩgatũrĩka ndiekĩrirwo ũcio no yacinirwo no gũtiakĩrĩ no nguo ũcio atĩ wakĩ tũrigwo ĩratũrĩka nĩkĩ nguo rathiĩ gwĩkĩra ĩgatũratũrĩka ũguo karigwo nĩkĩ kana ũririkane tũrĩa anini twĩragwo no ũgũre iratũ umbe maca na hĩndĩ twagũra iratũ ũkarwara mũno. No tũtiakĩmenyaga nĩkĩ tũtiakĩmenya kuma nĩ ũkona maũndũ maya we tũrari horo wa rũri rwa Ngai. Koguo ti motungata mothe na nĩ gũcokera rĩngĩ mena rũri rwa Ngai. Farothi Farao wĩrire ciana cia Isiraeli rĩrĩ no igongona mũrenda kũruta rutĩra igongona rĩanyu gũkũ Misiri. No ko mũtikũruta Misiri rĩ mũtigathiĩ hanene thiĩ handũ ndĩramwona mũrute igongona ngĩmwonaga. Musa akiuga aca
tutikuruta igongona ritu guku Misiri na tutikuruta handu ratuona tando hare yari tukuruta tucoke o guku asa tondu kuruta handu igongona tugacoka guku Arsenal for all tuma Misiri ni tuma kombo ni tuma tiracoka kuo ringi Faruthi tutihunjagia tu entertain andu tuhunjagia andu mamenye Kristo na mamumenye we kuna no ndu kwiste kuja turahunjia ni andu tura entertain nikirona thaa ici no gwite haha nie nginyua oni entertain nigetha njohie gurwo nikura Korintho wa kerimu we mwari wa 22 Akorintho wa kerimu mwari wa 22 na agitwikira ruri rwa kuonania ati turi ake ate so masokere ikatobi 21 abe 21 nigetha manyite wega na riri Ngai niwe utumaga ithue hamwe na inyue twihande wega thiini wa Kristo no utumaga twihande wega ni Ngai utumaga twihande wega thiini wa ki wa Kristo niwe watuitireirie maguta na agitwikira ruri rwa kuonania ati turi ake tiga studio ni ngeri na thiomi hau na agitwikira ruri rwa kuonania ati turi ake macokere ringi manyite na riri Ngai niwe atumaga ithue hamwe na inyue twihande wega thiini wa Kristo Ngai niwe utumaga twihande wega thiini wa Kristo niwe watuitireirie maguta na agitwikira ruri rwa kuonania ati turi ake koguo ruri is a seal of ownership that seal ya ownership, it is a seal of protection. In fact, thiini wa Biblia kindu giothe kingiagorirwo ni kiahuragwo muhuri kona ni identity mweneno wa kindu kiu no abotige ngorie nikio mundu ona hika ugikira ugicuhithi taruri okora ine wene taruno na bete no Faruthi itakendekitwo ritwa riakwa andikitwo rusi kugu wi wene ru nie ndi wene haya aria no mekagira ruri na ne marenda kwendwo no mena icio hingi moko ri roti significa kuri aria marona andu acio ni oe taruno no wene taru ni oru muno tauna no oru muno mwiritu ni ora na mundu piu na bete na no rarigiri guthi kuri we ni oru tando rinde na ruri ni wene ana ruri no wene no rageri guthi kuri no rageri kuri ki gide makiuga turenda acio mena ruri turenda acio mena bete kwenye ndio kana mbangi turenda acio mena bete acio ne ithu turenda tamakire muno tukihujia Thursday heda ndagere hafujo ndagimi hale Facebook ndionire Facebook yaku ri kitabujo muno atiuga muhujia sura hujia ni mwega muno ni ndiramwenda ni nyamu ya Thursday kiriho onako producer da dute kiriho ono kimirora akiri uyo na mundu ati ndirenda acio mena andu Neka, iyo na conversation kau. Conversation ni kugu neto dikageria no we ndare kou ona mundu agienda na nerona gicui na ni arona tu kiandike we kiandikitwo cio mutumia giki tiandikitwo ritwa riakwa we no gitekia mendaga are menene kuzi uno gukurathi no ni gukuonia ni mareke rururi ni gukuonia nguthomera andu guthomera itathomete gukuonia andu aruri nia koguo ruri ronania atiriri wi wao na ndirwa kugitira na ruri toro go Faruthi no gandu mamenye ruri ruru ndironagia kindu kiu ni genuine na nikana ginya passion nikurika ginya wathore warutirwo Hamani no ginya muthamaki wa passion agiekirire muhuri tando muhuri ronagia kindu kiu ni genuine tigia guthakirwo kina uma ati kiu ni gia Faruthi taru tha ici ri kindu ngigura haha Faruthi ri no ikera muhuri wa guko studio korona ndia kindu kiu kiumite studio koguo uti mundu kona ngari tando muhuri ucio ni wa studio Faruthi no mundu no kena kindu fake oge kiumite ga Faruthi no gitire na muhuri wa kwa Faruthi koguo na kwa Ngai gukimenyeka kindu gia kwa Ngai na kindu iki kiumite ku mwene kindu iki no kiroragwo muhuri Ngai ni ekiraga andu akiruri ruri ru ni ruronagia atiriri uyu no wako no iguru kana tu iguru aiko ina ruri wa iguru okondo ndo wa iguru case closed mathomera ringi hau na riri Ngai niwe atumaga ithue hamwe na inyue twendane wega thiini wa Kristo twihande wega thiini wa Kristo
niwe watuitiririe maguta atuitiririe maguta na agitwekera rori rwa kuonania ati turi yake koguo rori rwa nani naki koguo rori rwa nagio wao koguo weka maundu mao maria maragukenia kana marakenia mwene that's the thing koguo ni fraud ndingika maundu maria marangenia ngika maundu maria marakenia mwene nie tondu na rori rwa mwene rikana ngombo na ni gwenda ujitwega muno thinu kirikano kire ko thinu kuria thama 21 ngombo igetukire ngombo ri mwaka wa mugwanja ni arekagiririo inuki no ngombo ni arekagiririo igacoka ni tandu akwenda mwathi wayo ikagwo ni mwathi ni ugenetie miaka ino tanda tuturutaniti nawe wira ndiguthie ni ndenda jikarage nawe ti tandu ni ngombo no tandu ndo wangenia out of love ikona wendo wa miathi ikagwo kuma riu ni ndikaranagia nawe tandu ni ngombo no ni tandu ukwenda ngombo ni etagwo body servant ri master oyaga kahiu agatinia hagutu agekera a permanent mark ati agikara ku muci ginya kiruta wira ngombo iringi ciona ngombo eno cionaga ngombo eno ri ni ngombo iruteire tandu wa wendo ina rori na nikio forugetere ndina rori ndina bo akikendeka mafuku makeri etaga body servant nio makorogo matinitio gutu in fact they didn't Psalms madako mugetetere Jesus ri ari na open ear kona ni atere ari na rori ngai amwikirite ni tandu wa ministry yake koguo ni ukona rori rwa ngai na nikio toro nitwikiretwo rori ati turi yake koguo andu wa ngai ni mari rori na iko ina rori farothi ndugikiro number 666 ndugikiro rori rwa beast tandu na rwa ngai tandu we wa ngai ndungiona mundu ungi mwana waku ndeko no waku na no wakwa acha heo murahenania either ni niwe tandu mwana ucio no nginya turore ki DNA na yao DNA yasekwo ri ikonekani kana DNA twaseka no kuonania ucio no wa rothi simple na DNA ona niyo mwana no guti mundu ngebisana to niona ngene wao Hemorega, there is a scientific proof that every creation of God has his DNA. Yahweh, this is what they discovered as they were doing DNA. Ogonugo how ni digebisana go Efeso nyamu harwa date Efeso nyamu harwa date Ninge mutikana igwithie roho mutheru wa ngai uru mutikana igwithie roho mutheru wa ngai uru uria wamwekirire ruri o ginya riria muthenya uria wa gukurwo gakinya koguo no wekiranaga ruri ni roho mutheru wa ngai no wekiranaga ruri koguo mutikarakarie roho ta no wekiranaga ruri na nikio tuciaragwo na roho mundu ahonoka aciaragwo na roho daumaga agaikara thiini waku no wekiraga ruri koguo roho mutheru wa ngai no wekiranaga ruri na wahonoka ri roho mutheru ngaikara thiini waku ri farothi ndurutaga maciaro maku metagwo maciaro mao ma roho to ti maku tandu roho ingire thiini waku ri anjagia kuruta maciaro koguo kire tubati kumenyekana na roho ri ni maciaro maria marauma nikio na nie ndina nganja koguo tuona maciaro makiuma na ti ma roho ri koguo ti roho thiini waku tandu waruta maciaro mao na ikoro roho mutheru ngai thiini waku ri bati kuruta maciaro ma roho koguo ndaruta maciaro matai ma roho ri ma mwiri ri kona ni ti roho Dena roho mutheru ngibati kuruta maciaro ma roho thiini wako koguo ri 14 hani hari ugata roho acerire ri 14 verse ajie hawe moruna haha ni hohori gicoka ngirora na nie ngiona gaturume arugamite kirima-ini gia Zayuni ngiona gaturume karugamite kirima-ini gia Zayuni kirima-ini gia Zayuni ni kiriku Mount Zion Mount Zion all right hede tugathi Israel to tuguthie oko kwema nguhingicithanagia na Mount Olive kwena Mount Olive na Mount Zion haya arina andu 144 ni uramenya cio ni ari kwehe aria mandikitwo ritwa riake na ritwa ria ithe mothio-ini mao rugama ikaro hau farothi ni kururi rurekirwo haha uthio haya niki mandiko muga kiandikitwo haha ni ritwa riao ria gaturume na ria ngai koguo mark niki name of the lamb uria mahonoketie na name of the father that's it the mark here koguo ongienda kumenya mundu na ruri onaga hu
wa mufarori no kuona ni ngai ni Kristo kuona koguo ti baruthi kuona wa mufara ufati kuona ki makino ni Kristo koguo wa fara Cephas ufati kuona Kristo no ufati kuona Cephas ufati kuona Kristo aikondera ufana ndio na Kristo mandoi na ruri koguo ruri rwekirutwo haha ni ritwa ria gaturume na ria ithe koguo twa gufara tufati kuona God ufati ko manifest Father ufati kuoneka Kristo thini mwori waku Kristo thini mekere waku Kristo thini mwori waku Kristo thini mwori waku koguo tufati kuona tando ruri ni Kristo no wekiritwo ritoreka tufati kuona ki manifest we aikondra manifest Kristo na ruri ni Kristo ndori naruo macokeri givasio gicoka ngirora na niĩ ngĩona gaturume arũgamĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni arĩ na andũ 144 arĩa mandĩkĩtwo rĩtwa rĩake na rĩtwa rĩa ithe mothiũ-inĩ mao nĩ acio ningĩ ngĩigua mũgambo umĩte igũrũ ũtariĩ ta mũhũyũko wa maĩ maratherera na rĩngĩ ta mũrurumo wa ngwa mũgambo ũcio ndaiguire watariĩ ta wa aini a inanda cia mũgeeto makĩina na inanda ciao rĩu hau nyita mũhari wa gatatũ nĩho horokirĩte nao makĩina rwĩmbo rwerũ marĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene na marĩ mbere ya ciũmbe iria inya irĩ muoyo na athuri gũtiarĩ mũndũ ũngĩahotire kwĩruta rwĩmbo rũu tiga o acio 144 makũrĩtwo kuma thĩ koguo rĩ he nyĩmbo itangĩinwo nĩ andũ matarĩ na rũri nĩguo rwĩmbo rũrũ rũrainwo igũrũ rĩ arĩa mangĩruta o kuo no arĩa mena rũri koguo he nyĩmbo barothi stingĩtaũkwo nĩ mũndũ tarĩ rũri na nĩkĩo no mũngĩthikĩrio mũthĩ he nyĩmbo iguaga oh my God sina ngai ũkaigua nginya ũngĩkĩra worship ũkaigua worship marĩ na ngai no haingĩ no njega no itirĩ ngai tondũ arĩa marataũkwo nĩ rwĩmbo rwa igũrũ na no mangĩina nĩ arĩa mena rũri koguo he nyĩmbo itanginwo nĩ andũ othe cinagwo nĩ arĩa mena rũri no he cia andũ othe haya rĩu nĩa atĩa mekĩte atĩa disaware arĩa mekĩte atĩa hau nĩho ndĩrenda acio nĩ arĩa matethũkĩtie na andũ anja tiga ihenya ajiri mũhari wa kana wega tiga ihenya mũrũthia wakake tũthiĩ kahora thoma rĩngĩ mũhari wa kana kwenda methũkangĩtie gũkũ hau marauga atĩa acio nĩ arĩa matethũkĩtie na andũ anja acio nĩ okay mekete atĩa matethũkĩtie na andũ anja ajiri mũhari withe tũikũrũ Kenya nao makĩina rwĩmbo rwerũ marĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene na marĩ mbere ya ciũmbe iria inya irĩ muoyo na athuri gũtiarĩ mũndũ ũngĩahotire kwĩruta rwĩmbo rũu tiga o acio 144 koguo he andũ acio nĩo merutaga rĩkũ arĩa makũrĩtwo kuma thĩ koguo acio makũrĩtwo kuma kĩ thĩ acio makũrĩtwo kuma kĩ thĩ koguo mekũ nĩ mathiĩte igũrũ Dr. Intano gĩkĩ nĩ kĩoneki aronio koguo aya nĩ makerwo rũri omenye au nĩ ũndũ ũkahanĩka ũnyite wega mũno na andũ a Israel nĩguo no marute makũrĩtwo kuma kĩ no matie marathi igũrũ marĩ othe no mati nĩ athĩ no ti methĩ no ti athĩ tondũ nĩ akũre kuma gwĩkĩ methĩ no nĩ akũre kuma thĩ nĩ megũkũ thĩ no nĩ akũre kuma thĩ tondũ ti agũkũ thĩ koguo matingĩka maũndũ ma thĩ Frozi tuwe gũkũ no tũtiria gũkũ kwa he maũndũ mekagwo gũkũ tũtangĩka tarũke ngũrie kĩũria tau nĩ kũrĩ ambassador ambassador matũmwo rĩ marũgamagĩra bũrũri wao nĩ mekaga ũrĩa bũrũri ũcio marĩ ũrekwo kana o mekaga kũringana na bũrũri wao mekaga kũringana na bũrũri wao that's the thing in fact nginya hau marĩ nĩ kwao tiga kũu nĩ ũngĩingĩra embassy America nĩ America rĩu America mũndũ mothe nĩ mekĩre ya maũndũ ma kũu gwĩka ta America nĩ ndwĩka ta Kenya kũu nĩ America ũgwĩka ta America tondũ ũcio ekaga ũguo abatie gũportray abatie kuonania kwao kũu arĩ kwene na ithuĩ we ambassador nĩkĩ twĩtagwo barothi twĩ ambassadors rĩ tũrarũgamĩrĩra ũthamaki witũ gũkũ koguo tũtibatie gwĩka ũrĩa ũthamaki ũreka
Tadu ithuĩ twĩ ambassadors gũtirĩ ambassador ũngĩtegwo nĩ kũrĩa arĩ athiĩ gwĩka ũrĩa andũ arĩa mareka makũu. Ambassador ũbatiĩ gwĩka ũrĩa ũthamaki wao ũreka, ũrĩa ũratũmwo athĩrĩrie ũthamaki wao nĩ ũbatiĩ kũharĩrĩria. We are ambassadors, twĩkaga ũrĩa ũthamaki witũ ũreka, ti ũrĩa gũkũ tũtũmĩtwo kũreka. Simple. Koguo tũrĩ gũkũ no tũrĩ akũre kuma gũkũ. Koguo tũthiagĩra gũkũ no tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũ. Tũtiaragia ta andũ a gũkũ. Fraudi. Ena meheba si yugete he maruga mainagwo nyĩmbo njũru tabati gũthiĩ. Yugete na mũtikanathiĩ maruga marĩa mainagwo nyĩmbo itagĩrĩire. Ndĩrĩria andũ nĩ ũru mũno gwĩka ũhiki. Arabu reception ũkenagwo nyĩmbo cia ndaci. Reception. And then not in the Kyohuji Gimaravo, do the reception. You need to get the reception you go. Oh, we got there. DJ you can see that. That's the first day at Hiko. In fact, mo hiki the kanitha. Kogo idari anyu ya mbere mumuzuru na mutumia reception. Kogo beginning yanyu mo mekira foundation ya dasi. Na muri ahonoku. Mogo tora mo minaga ku nyumba. Ndera we. Muri naga we do kidu aleto ko mu. No menye rwimbo rwo rwe kira rucenjagia atmosphere. Rwimbo rwo wenda guku muna kira mugiro kinyikiri kwenda kugweta hacia ati angaki akimaguru mathambio usi Daga maguru na rebe te uhanyi bori gwiciria ni gubatara andu no moke deliverance imwe tu ya nyimbo aterithio mwana na kuigana hi turona guku studio kura batara deliverance ya nyimbo tondu ngari ni yakeriwo kinanda ngari na kero no nyimbo imekagira ri hengi maekiru marigwa ginya marigwa toro kwa marasi enjoy no ti cia ngai ni worship Farodi tekere tathio agariti ithano na ihenya agariti ithano mwaba mukurure hau tuma inya ni hoto ito fulani hau ni hoto kite turoka ni hoto kite to huti ha to hoto kite agariti ithano agariti ithano mahalo to wanu verse 21 gucumekera ekatele farodi ndame ajiri 19 kana ajiri 19 eta goda kuda tumai agatokwambia 18 ajeni gatukirekeria ati no riri mungitongorio ni roho okay inyue mutingikorwo mugiathwo ni watho okay na riri maundu maria mekagwo ni mwiri ni moyo maundu ma mwiri ni mekete atia ni moyo ni umaraya na meciria moru no maramari na kuhoya mihianano na kurogana na uthu na kugitana na woiru na mang'ure na kwenda nyamukano na ngarari iyo ni ndirenda verse 21 ni ndirenda gucumikira na kureo ni njohi kinya kureo ni ki njohi kureo hau na ki au hagi no ndirenda mwandaraini hau harathomwo na maruga maria mainagwo nyimbo iria itagiriire na maundu mangita macio koguo he maruga mainagwo nyimbo itagiriire koguo ni kuri nyimbo itagiriire na nyimbo ciagiriire koguo iruga maruga maria aikothia maruga maria mainagwo nyimbo itagiriire mariko ucio ni umwiri riu kiuria ni kimwe na thengio ni ucio wari uhoro wa movies kwirorera movies ciena maruga maria matagiriire ni kole maruga matagiriire ku movies nicio nicio njehera riu nona a Cristiano amwe matathie maruga macio Farodi joria tiri ni ndathakaga Nerema ni ndathakaga no he party yari ho ati no nginya ngehembeirie mundu party yari no nginya ngehembeirie mundu ki riu ri si story ndamuhembeirie ngithaka ri akiuga ma urahembeirie ta mundu muhonoku piu hembeirie ta mundu tani muhonoku haija tando nginya ndamuhembeirie godaine ya moko huo ukainaida
No nginya nginirire. Hey. Kwini no guo kia. Ina me ndonire ni ndatige guthakira hau. Ndakire haria ndorete baruthi. Haria ndorete. Uko ndio twagithiaga ni kire ndo guthaka ni mewe izi ndo guthaka ni mewe ru twagithia kundu kuna guthaka maskuru tugathi twakombora nyumba twakoma guturi othe turacenjerio hau nginyawe nginyawe twacenjerio hau turi othe baruthi twacenjerio hau turi othe twacenjerio hau turi othe una bahatire ati atuikete pastor hindi yo twacenjagiria hau turi othe no ari muhonoku ndari muhonoku wandu muhonoku riu nikio guki muhonoku ruginya handu no me handu akinya nginya movie na nginya makuhaniriria nginya kanua muno nginya kanua nga kuhaniriria muno ndenda kagamba riu gakuhaniriria muno ngiraga gakuhaniriria muno ndugutigana na thenema ndatiganire natiganire cia kuhaniriria ngina kanua kana kuhaniriria muno ukaririkana ria ndiko ngirikana kwenye ngimenya kigo kiskiminete atia na Kiebrania turi kido the fire ni gwakania mwaki ngimenya mwaki cio wakanio ndo na muhoreri we ni ndatigirie ugu baruthi tondu ni haria ndorete ni mwaki niga na magitiga ndakwenda mwaki gwakani kwaje iko thana macio ni irari hawega mundu ari gwatagia na kurihwo kagorie taru ici cia Nigeria irakagori ni uko na nginya ria makisanaga uti mundu takionaga tonaga kiria you serious cia Nigeria na Kenya Kenya ni mega ati uko kesa no hagi du egiata gwo petitire ukakisi ai mundu mamekuo urugate baruthi Kenya ni ndumuhorie kinya make uri gutiri thene mengi baruthi ndongikane mahatare gukizi ndimenya na menya nyambo iciro kwandikwo ciandika reke tobe tore uguo thenema ti mehia kura thenema ti mehia tobe tukati tando he thenema ngirorera by the way na irute ki no icio ne tiriri he thenema ingi ungirorera ndoreruta kindu niko kwingiria kindu ukona thenema yo ri thirikua ta thenema ri ndina morutani ndina ona ke tuge thirikua ta thenema ri ne kisi cikona ne character omwe no akisi andu ta tano thini wa muvio ati ni ahingicirwo ahingicwo no nginya mutwoni urekwo ndo ture ne ahingicwo no maundu mangiohithie to ni ma bedroom that's a thing etrisire tando ni andu no mahingicagwo no nginya mumemeki othe ati mumemeki real ati reality ni o movie ko tu ni imagination na reality ni o movie no resource ti reality ati ginya maja ko jira hadu ati ina happen ati ni tete bara siru mara go bitrese mara go rauga ati ginya ati movie ile wekenete ni ati makisite ndo thini ndira makisite nike iguya ndakuot petit no ni ndigona icio na ndikia ya script thirona tia mareka uguo mwandiki wa script akona meciria moru muno tu mwandiki wa script ro kirie ta sindio ona kwikira ta nginya mona ni ara ifatire wekirete moge kingira hau nyumba tutuone mweka uguo na mutineka no moigire na hau taru faru thiri ko gitu kati no kwandika movie na magithi makena kimwiri mogoto ni makena kimwiri hau ana he maranyitirwo na guku ndika ni Kakamega agakuma makiakti thenema ta icio cia kwendia ona he mwiri twirigite guka akinjirirwo nigetha atuike muini famous he muini no nginya ngiakomire nake moe recording yo maita matano kuma huwa tuke famous na tuikire famous ni aregire kwa uramenya ni muini uri kwa mwira wogu no urire
Kira ugete. Okay. We. Ini dia gwĩtheria ati aroriria ati akunigetha ati eke ati tandu no weka ati gwĩtheria ati ni gwĩtheria. Nona mundu wothe wiruragira thenema tutego specify ni riku kana riku he maundu maigana ona akoragwo yabia mundu wothe wiruragira thenema ona kwe ndumero ketwarie ma kwe ndumero agira ntandu wa patio yes that is it kwe ndumero ntandu wa patio ari ni wa okay kwe ndumero agira ntandu wa patio ati hari ne gwika ati ukiga ti ogwo arathi gwika ati riba kandi kemaciore niki mundu wothe wiruragira thenema nginya aria mariheire kambuni iria cia kurehe thenema aria merwagira kambuni icio ndigutira gicigweta makarihira subscription yao mweri. Yes, they know what they watch. Mamenya nginya ari signboard ni barabara ino ni njege ino kwaje tiga to guo wetikie maundu ni mokire iraga ukorte na patio ndiroragirwo gutwika thenema ndina shika Kenya ndina thie no twarie barothi iria tororagira hindi ya twari twathomagari cia nyamu taru iria cia KBC cioka tausi they were very mature he handu makisaga na no me to magakore na muno tugathi na kou kwirorera mwa cobra squad na one wiruragira kiria ni rekio ni ndiragira thenema cia bara ni ndiragira thenema cia bara sitako action movies bara ati Roxy degwa do gere ha heroragira ginya ate karira teniro imunyitire Proje katole kina haria kugurerio tuli kina hau tuma kugurerio 7-4 kugurerio 7-4 yes tukinyetie in 7-4 yuma 4 ajirerio 4 ni tiga ithako atiriri tuma 7-4 kana he handu tuma haria he kuga kugurerio 14 ini ni kugurerio 14 tigeregetwo kugurerio 14 hau ni hohoro kirite kugurerio tuma ri ru tuma haha tuma vasi kiria tuma vasi 5 verse 5 4 tutingia kiroga onaga 4 tungiaruga ru turataririe riri andu amekirite ruri ni ho tukuga atiriri meguku thi no makurite kuma gwithi koguo no twambie 3 tufuro nao makeina rwimbo rweru mari mbere ya giti kia unene na mari mbere ya ciumbe iria inya iri muoyo na thuri gutiari mundu ungiahotire kwiruta rwimbo ruu tiga wacio ngirigana ria 44 aria makuritwo kuma thi ni promote lakini wewe kwa sasa haya acio ni aria mathethukitie na andu anja riu amekete ruri ya aigana girigana na photo form ke ruri ya ni wari waya ni amatekete te kindu kebere mathethukitie kindu kebere tonatere makuritwo kuma thi kuguo methi no matireka kuringana maundu mathi tandu mena ruri. Number 2 acio ni aria mathethukitie na andu anja ni gukorwo ni meigite mari atheru matithukitie na andu ki kuguo mundu wena ruri barothi ndethukagia na andu anja mundu wena ruri ndethukagia na andu anja kuguo iko wena ruri na no ethukia na andu anja na andu nginya theini ni uru uguo neguo na umuthi uyu ri ni igana umuthi chance iroka na chance yoka tathire mbere tone ai nao marugamagirira gaturume o kuria guothe athiaga neo noigua makoretwo kuma gwethi matithukagia na ki na andu anja marumagirira gaturume kuria guothe athie so they follow Christ, they don't follow people,
they follow Christ matirumagira thina twena go follow thiko ici na go kurumira mundu batikurumira Kristo re thini wa barothi Ruthu re eri na umia tiriri ngai wako niwe ngai wakwa so kowe kiria Ruthu onire kuri Naomi ni ngai wake so arumagira Naomi ni tando wa ngai wake so I called na ngai thini waku ndifati gukurumirira bati ukurumira tando ni ndona ngai thini waku tando bati kurumira Kristo uri ronania na nikio tofati kuthia Kristo umuthiri fati kuhujia ndini fulani ngetha ndimehure bati kuhujia Kristo I called fulani urore kono mundu ucio ndi thini wa Kristo marumagira Kristo andu mena rori marumagira Kristo nio magurirwo kuma kuri andu na makirutwo mari maciaro ma mbere kuri ngai ona kuri gaturume that's it lu thomera muhari wa mwisho wa gatano dikina guo matire hende mari mahenania gutire hende mari magatia mari mahenania andu mena rori matihenanagia ona matiri ucuke that's a thing andu mena rori so I kono wale to rori ndwaragia maheni na roho muthiru wangi ororaga rori rwaku in the spirit but you're supposed to see manifestation tofati kono ndo cio ki manifest thini waku tando uthingure ndena go fati kuonekana ku manifest no kwena gospel ahujio thaisi a grace atondi muhono kono jike mondo mothe tando tuwe hiyo atumire jike ati but itunda ruri umetheko to tofati tuone matunda so kwena ruriro wa ngai rurekerwo thini wa mundu get that one na tofati kona the father and the ram in you akimanifest no ni kore ruriro ngiro gekirwo ro antichrist rugekirwo haha guoko na hathithi no rutigekirwo kanitha kanitha gokorwo ethiete na nikio mothe number 666 ndingikirwo tuiguko o ruriro woka andu mathiete yes in fact ndoke ndiki barothi njuge atiriri turikiri na kuurine no 13 turikie nayo negadura matathike manyite ha ni to tu mera muharu wa kuma 15 yeah ni yaheirwo hinya wa kuhe muhiana ucio wa nyamu igathukia B14 yeah B14 tondu wa moriro macio ni yaheirwo hinya wa kuringa ciama ithenya ria nyamu iyo ya mbere yes ikiheni andu aria matuire thi ningi igiatha andu mathondeke muhianano ni undu wa gutia nyamu iyo yaguraritio na ruhio rwa njora no yari o muoyo ni yaheirwo hinya wa kuhe muhianano ucio wa nyamu iyo ya mbere mihumu niguo uhote kwaria na utume ariothe maregete kuhoya muhianano ucio wa nyamu iyo moragwo haya ru hau ni hodere kuma hau ningi ni yathire andu othe na hinya aria anini na aria nene aria itonga na aria thini aria meathite na aria ngombo o mundu ekirwo ruri guoko gwake kwa urio kana thithine wake ko igiathana koguo ni gugathanwo gwikirwo koguo ti mahinda maya ni gugathanwo gwikirwo ki ruri so ni kore ruri rwa ngai the mark of God rubikiritwo ndero mahonokete ni roho mutheru wa ngai thini wa maroho mao nacio makuite kwihagia makuite kwihagia so mundu othe no akuite kwihagia koguo ndungiwa honokete ni grace no urehia ndukuite kwihagia there is a problem no doctrine wrong doctrine ire heto nduko ire ici ukoro for the need of grace for 3 years I was taught to explain tabernacle na kuona Kristo thini wa tabernacle uguo ni gudafundithirio na no ngiona kuri andu inge tha icio tothoma nao omothe ni ariu omothe no matithia kanitha tomogire na I'm saved by grace na ru ni uguo ni ndisawa ru nige kondo wothe ri batu ndirio muhonoku no rukarigwo maciaro mako na ha maruga wega muno ni kuri maki gekero no ti acio lekia na maki yotone 17 mekere haha 16 okay ningi ni yathire andu othe na hinya aria nini na aria nene aria itonga na aria thini aria meathite na aria ngombo o mundu ekirwo ruri guoko gwake kwa urio haha
kana thithi-inĩ wake kana thithi-inĩ ehe nigetha gutikage mundu ungiendia kana agure gutikage na niguo kahanika gute mundu kendia kana kugura na niyo ni kurare kaundu ta gaka we no nginya ndungithire kundu nginya utai na certificate ona thaici kwe kurutagirie ba utai na certificate nginya thaici mucoke muge undu ndugatuika real aikone kwa na kaundu gaka ni kana almost hindo kwa na covid ameno maracaria kangi tuka umona atagata succeed na na karoka kangi nigetha gutikage mundu ungiendia kana agure atai na ruri ruu na ni ruo ritwa ria nyamu iyo kana namba ya ritwa riayo yes ndio ni kitu Bible dia kumegweta muno ritwa riayo no one might buy sell save here or the name of the beast or the number of his name no kurikana aria mekere aria igana ya 44 mekere gori to riao ria fafa now I age mekere the name of the beast or the number of his name tanduri to rekeri na namba arafu turiki na vasi ya musi ugite atia undu ni ubataire uge mundu wothe agikorwo ari na umenyori mundu wothe agikorwo na umenyori ni akeithabu ria namba ya nyamu iyo koguo ithabu ria namba no wikwo nigukorwo ni namba ya mundu ni uko namba ya mundu nayo namba yake ni 666 nayo namba yake ni 666 rukihuje kire kitu kaha ni namba 666 no kana iko ni ritwa ri niririko muthenya wa kana wa idarikia toy mwathe ni turagutia ni tando wega waku ni tando hotu waku ni tando magenia maku no atorerie na njira nene no aturuta kiugi yaku no atukinyukithia tuteithie muno makomenya twina ruri rwaku we ni wohotu witu we ni magenia maitu ni tuwendete ni utuciragia ndero watumana oro uguo mwathani utumanaga wina gitumi na kiene ni tumenya muthamaki ngoro citu ni cia cenjia mwathani we ni wingirite thiini witu we ni wohonokio witu we ni wothingu witu ni turagutia ni turakwambarite no muthamaki uria wikite no ri guthina mbere gwika mwathani ni ugatando andu aya baba miture yao ndi gutura ringi muthamaki maria guoya tando mena ruri uguo muthamaki andu mena ruri ni magitagire kwi maroho matangimanyita kwi magongona maru matangimona to muthamaki ni magitirite thank you Lord ni tando igongona ria mutharafa igongona muthamaki riria ria nyawe ria okire nigetha ritucenjie nigetha rigoro metoro itu mwathani ni turamenya turi aho ni tando igongona riu uguo roho waku mwetheru muthamaki ni wekiraga ruri na mwathani ni twikirite ruri ruru ni twagutia tando we hamwe na ithu gutiri ungitae andu matuthikirie mituri ona ya cenjia maundu mone ma cenjia mwathani mithire ao mikire yao ni ya cenjia aya matigukora ria marari baba to ni marathimite no kamahotanira thiini wa Yesu Kristo hoya ona twetikia amen to kwamba guikiria muthi lesson ni muthi ni gota ciuma lesson igiri na lesson iria nyitanaga double lesson muthi yuma double lesson muthi matu abo muthi todo maundu maingi muno we na no ngaboro to ndona kaundu karathi haga tari kega cindano ya covid iti number 666 no gakirarify hau okay to muruga ati ithuĩ twina namba ĩyo nĩ kuma tũruma namba-inĩ no 660 ikara hau ngamĩtarĩria ndaciti wega mũno bas uguo haya no wega tukiambe tutanaingirie tukirite offering githomo kia muthenya kiaritoha muno thutha offering ni tugucokereria koguo na mbere kuhuthira kuruta offering 0726 511 792 0726 511 792 ni ona mbere kuhuthira hau screen ni yaku na still ni pineto hau thiini wa comment section koguo no wingira hau nigetha ukorwo ki ugituma offering yaku kwetukira na beo oye kana huhia muno no igwa muthi eso ni muthi ndire mundu thana hutio ati tigeye koragie muno kario muno uyu gukiria muthi ri ona rutu ndiramenya mundu ya ndira jomera andu a movie na ndi wa movie
ni ndo ndiragira cia bara na bara itire maundu macio bara itire maundu maingĩ bara ni bara movie nderoreire na ngĩrira nĩ ngĩetagwo wrong turn niwe ko hana tari yakwa ngoma watingi sema na rori icio marori ma manene magucagia kĩrĩa ri marori ma magucagia breakdown ici nene marori macio mahana marĩa mathaka movie inĩ yo to nĩ mũndũ matina angĩ mathi kũrĩ yo ri maikio kĩrori-inĩ ta kĩu rĩu wrong turn ko hana maũndũ macio no rĩu koguo rĩ ĩyo nĩyo ndanerorera ngũcia movie ĩrĩa njũru mũno rĩu koguo ndikĩroragĩra movie icio niĩ icio nyingĩ ciendetwo and actually ndore affected na movie icio nĩ atumia because women love movies nithu nĩ njĩkĩrĩte channel icio ko subscribe no ndithikara thĩ kũrora movie hau twamathaa ma kũrora movie ndiri rĩu atumia tũgũcima kwa tũmathaa tũingĩ weri nĩ werorangagĩra rĩu mumefikiwa wrong time ndihora ndakwĩrĩo ngo ihora aya kati iganya bro we ma movie ni no yani ni by the way ndiragira movie ni ndio ta bare uri wikure ndirarumirira ona ndiragira movie ndiragira cia no ndogwetetwo no wanyambura nduri kuo ni horo wa ni uguo u tutingiari tondu menye no okoi muno ni uguo ando movie ni mewe tuko bagwikiria ndugucokeritha kahinda gatari kuraya no no gaukuririkania tabarire eno irugamirĩirwo ni Express Terrazzo Center hali ya bypass wahituka RFH koguo ungikorwo ni uraka kana wina mjengo handu kana ni urabanga gwaka ni wega na ndijo tugukurehera program ya gutarĩria Terrazzo ni ndu nigetha ugigiaka nyumba yaku utigire ni wekira Terrazzo exactly muone Terrazzo hana atia muone Terrazzo ko ihana atia na nigetha undu ucio ukorwo uri mwega koguo na uria nginya uria installagwo uria ikiragwo na koguo ko ni gubatara Terrazzo ni uraka wi haria ho theory no deliverwo kutukira na beno 0798 0798 iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũra nigetha ũtarĩrio ihari ya bypass ĩrĩa ya Kamakis hahĩtũka RFH 0798 kuri mundu wothe uraka na mundu wothe wina mjengo indo icio cia gwaka indo ta thimiti na Terrazzo ungibatara ni gukorwo kihura na beyo na utuike wa kudeliverwo ngirora nyamu producer kirite hauri furo icio cia thondeketwo na Terrazzo mundu ara kumenya Terrazzo uria hana furo icio ithondeketwo na Terrazzo guraciona maafisi maingĩ ma thirikari furo ithondekagwo na Terrazzo ngirona kundira ni ta mall na afisi nene Terrazzo niyo ithondekaga na ni ko ithaka muno by the way riko gweko ni ukwenda hora na beyo tabe tuikiria tugucokeria ukaida gutakura More
Yes, thank you so much. Sitaguo Shiko Gashengo. Na tugathi na mbere na kumereria family yao. Ona kenembora tabitu muno makiria tukomereria Bishop Gashengo JM. Tukomereria muthuri wake Apostle Stephen Gashengo. Muthuri wa mutumia ucio rahurukire actually. Mami wa Shiko Gashengo no hurukite na muthuri wa kana fafa wa Shiko Gashengo etagwo Apostle Stephen Gashengo, and actually a brother to Apostle Stephen Gashengo, Bishop Gashengo. Tugakimukinyiria pole ni gwetigwo ni umwe wanyu na tugakimuhoera thayo mahinda-ini maya maritu muno makiria na Reverend Deacon ni Apostle Stephen Gashengo mahunjagia na etagwo ule wahunjagia banana. Etagwo is it Bishop ama Apostle Wangari something? Bishop Margaret Wangari. Yes. Ali munini wake. Wow, ni no tigitwo na mutumia wake Apostle Stephen Gashengo. Tigitwo na mutumia wake. Nikogo makigena thayo mahinda-ini maya na ciana ciao kina Muthonia, kina Macharia, kina Shiko na ciothe magena thayo mahinda-ini maya magitigitwo ruburu ni rwari dota tuocio tutigite Shiko Gashengo na ne joine ali ukakuria kuina ni worshiper na ndaigwo nyimbo icio no nikorete guturathimo muno. Yes, na wow, na ndaigwa Shiko Gashengo is a first cousin kuri producer twendete muno itagwo Masha. Nao pole kwao. Na all is well. Riu twagicokereria na twina na githomo kio muthe gwicini gia kinya andu ingi muno na andu magioka inbox. Andu ingi ma desha uguo. Muthe twaria maundu akwira na no tukuheanite wani mukana tukiambiriria tukauga ni kiritu tuheanire mukana tukuheanite mukana tawa mwera hiyo picha ya nyambura naweza kuienlarge vipi demuone ati ndarigwa ili mwega hado ngekiriki kabisa kauri nikugerete ukiriki ndona ndirakirikika ukikugerete akieri ngene kugerete wikati yana screen ya 1000 inch. Anyway, karibu sana Alfred. Asante sana. Yes, how have you been? Thank you, nimekuwa vizuri. God has been faithful. Na nyinyi? Sisi tumekuwa sawa, tunashukuru Mungu. Kila kitu imekuwa shwari. Thank you. Yes. So Konza, how is Konza? Konza inaendelea. In fact hata jana tulikuwa huko. I'd taken a few people kwenda kuona what they had bought. Na tukarudi. Na kazi ndani inaendelea. Kazi nyuma inaendelea. Everywhere kazi tu. Huko tu ni kazi. Yeah. All right, that's good. So nafikiri ni vizuri kabla tuwaguzie kuhusu Thayo Gardens, maybe ni vizuri kuambia mambo Konza imefika wapi. Vile sio kama umetembea huko vile ama no, as far as ground kila kitu shakuwa laid. As far as the city, everything, all the utilities, sasa buildings zinasimama juu. Zinaenda to everything horizontal ishawekwa. Now it's all vertical. So things are starting to rise up from the ground. And we've not been able to go because tulikuwa tuko jujuzi. Yes. But tulikuwa tumeplan at least December when we have a few people who have come to Kenya, we organize one trip. All the investors that have bought that we can go, they see the to confirm to siku ni kubuku huko, and then people start signing in. But the people that have bought waende waingie, waende waongeleshwe, waambiwe what's going to come in Konza. Ndio at least wakuwe na knowledge other than what we just tell them. Unaona? Kwa sababu a lot is happening and a lot has happened. Sijui kama umewaonyesha the Konza the automatic waste collection system. Ndio hii iko 80%. Yes. Kwa hivyo I think wako na inaitwa automatic waste collection system. Yes. So hatutakuwa na site kama hii ya Dandora. Yenye imesumbua kina Reverend pale kwa kanisa. So huku we shall recycle.
Maji still the same. Unakumbuka tukaambiwa watakuwa wana recycle, inaitwa nini? Is it dew? Yes. Ya asubuhi. Yeah. Ile asubuhi wanai collect vizuri kwa nyasi. Yeah, na hiyo ni technology ya Israeli. Exactly. Now, of course, times zime change. And as times change, God continues to give us knowledge. Tuweze kuji-enhance in every situation zote zenye zinakuja. Unaona? So that we are able to live, we are able to, yani kila kitu tunaweza tu in the same environment, tuna adjust to whatever we can. So dew inashikwa, inakuwa stored as water, and that can be enough water kufanya sustenance ya kwanza peke yake. Wow. Can you imagine? All right. Yeah. So najua tutakuwa na wakati mwema, maybe you see on December. Sasa hizi naona wanakaribisha mpaka wanafunzi. This is wanafunzi wa Nairobi Aviation College wakienda huko kwa wanafanya tech nini IT na nini. Unajua kama tuko wengi tunapata audience mzuri sana. All of us are put into the boardroom. Alafu boardroom yao sinaona ni kubwa sana. Yes. Cameras everywhere. Na TVs everywhere. That unaambiwa kila kitu, all the plan of cons. Na kwambia ukiingia kwa hiyo boardroom and you want to buy anything. Of course inside is expensive and some people can afford. Sure. But if you want to be closer to something like that, the only place that you can come as close ni hapo kwanza. So this other side is community, this other side is government. Yes. So, and that's why we have a lot of interest na hii Konza. Na hapa nje sasa tuko na project inaitwa Thayo Gardens Konza. Maybe producer anaweza kuonyesha hapo. Na the most interesting part of this project ni juu unajua watu wengi hawakuwa Nairobi ikiundwa. Hii Nairobi City. Hii ni city sasa tunajionea right from the ground. Maka buildings zikipanda. Na nimefurahia kuona pia vile universities zinajengwa huko ndani. Wanaanza na underground. Unajua nyumba nyingi watu wanaingia tao unapata iko na basement, lakini haujui zilijengwa vipi. Yani ni nyumba ni kama ile niliwapostia iko Malaysia, Twin Towers. Twin Towers unaweza jiuliza ilijengwa aje. Do you know I had interest mpaka nikauliza hao watu, hizi nyumba hupewa msingi wa aina gani? Wakaniambia huwa inachimbwa. Unaona kama venye mna drill maji. Kuna chuma huwa zinapelekwa na mashine huko chini kabisa. Chini. Sababu nyumba kuhold ghorofa 84 ama 87 sio mchezo. Kwa hivyo hiyo nyumba msingi yake inajengwa vipi? So lazima itombolewe na machines huko chini. Machines zingine zinatumwa na machines. Zinaenda zinafunga, unakuja kama mmepanda ndio iweze kuhold. Na pia kwa nini wanaenda chini sana? Sababu pia ya kuzuia upepo. Sababu upepo unaweza move your building. So apart from kuangalia stability yake pia wanaangalia vitu zingine juu ya upepo. So that's what happening in Konza. Those people who are building, they are very keen. Na this is an international city. So hakuna siku mtakuja kusema hii building haikujengwa vibaya, ati ilijengwa vibaya lazima ibomolewe. So saa hizi there's a lot of things that people can learn through kwenda huko sababu wamepata towns zingine zikiwa zimejengwa. Therefore being part of when wako hapa nje sasa ya hiyo city is a very biggest advantage. Wale watu wameinvest kwa hizi projects zetu because all our projects ziko karibu na Konza City. Surprisingly. All our projects. In fact project yenye iko labda far kidogo ni 2.5 kilometers. Na actually ukiwa hapo uko along Old Mombasa Road. Na Old Mombasa Road unasikia sasa ni 2.5 kilometers. So ukiwa katikati ya Old Mombasa Road ama hata hapo na the current uko Konza City because unasikia ni 2.5 kilometers na interest ya Konza City ni wale wako within 10 kilometer radius. So unaona bado uko karibu sana na city. So wale wote wananunua hapa nje ya Konza City, they are the beneficiaries ya hii maji. Unasikia tunasema Ndhoke Dam, tunaongea kuhusu rehabilitation ya pipes za kutoka Kajiado, ile maji inatoka huko, yenye inatoka ni Mount Kilimanjaro. So imagine all the resources zenye mtahitaji hata kujenga sasa hizi plots zenu. If you want to build a hostel, if you want to build an apartment, if you want to build a school, if you want to build a hotel, and of course bigger hotels, if you want to build an industry or anything else, hizo resources zote zitakuwa hapa karibu. So maybe ni vizuri to pause kidogo, producer tuwekee kitu hapo at least pia tuweze kujua mambo iko namna gani. There's a good development on the utility side, common areas, the roads, lighting, water, electricity, fiber cabling, making it a ready site
for any investor who is willing to come in here to be able to just get their parcel of land, plug and play. We'd like to report to Kenyans that the Konza dream is very alive. And Konza is the future for not only the digital and ICT sector, but also for this country and for the region. If we get this right, this shall be a big shot in the arm for the development of this country. Wow, andå arä a makwä gå tirakwo Konza rä u no wega mere nä wonete nä kå rakwo makå nengere kä rä a makwä rä ire. So the most I mean to those people who have invested so far, kwa sababu kuna watu tayari wamenunua plots na sisi, you're very lucky. Why? Because some of these places tumeuza, kupata plot ni ngumu sana. Kupata plot maybe utapata, but sasa price yenye utapata nayo iko juu sana. So as we actually winding up here gardens. So kabla tumalize hii project, make sure you have at least one plot. Nigetha riria Konza kagwetagwo. Yeah, you know, I was surprised wakati Kibaki alitaja kuhusu hizi project. There are people who rushed and bought. Sasa hizi unasikia mtu akwambia, "Fadhili niliona mnauza Konza." Unajua hata mimi huko Konza niko na plot kangu kamoja ninunua. Unajua ni mtu mjanja sana. So if you want to be safe and if you want to invest in a project yenye in coming years itakuwa ya faida sana kwako, make sure kabla tumalize hii project ya Thayo Gardens, tondo ni urumuno na giconoko kinenema ukaiguaga buroti yo milioni 10 ja wa Konza City na twashiendagia milioni 1 na 300,000 no ndwagurire ririkana goko nako turendagia 600,000 500,000 urio haha ukaigua tukianera milioni 10 urio haha ni ugaturwo muno tundu igithirie na ni ugacoka uririkane twaheanite 10% discount, koguo uigithia wa deposit ndwari murito tondu wina tukuhete 10% discount ri urabatara kuruta 100,000 ukono wari ha deposit we icio ingi tukikuhe tukikwadija sera tukikuhe mwaka mugima nigetha tutukuhe time uhote gukorwo kiigithia. Riu ni ngukwira atiriri tondu ndeto ici no cio aguka witu maganagirwo makaga kugurari umuthi tutingihota guko tukionania kindu gia bata magurire no tugurire ithuiri reke tukigure niga tugaciana cio twaiciga wega riu kwenda wike wega broti mo thini wa Thayo Gardens turedia 1.3 million na cash yo tutiragwitia hamwe turagwitia kwa hinda ria mieri 3 na ya installment 1.4 million tukakwira wigirira deposit ya 200,000 icio ingurihe kwa hinda ria mwaka mugima na tutiragufuata muno. In fact mwaka uyu we no wiganirie mwaka uyu no gabarothi thini wa mwaka nditumaga after mieri 2 nigetha ngatuma kindu kiegega, nditumaga after mieri 3 nigetha ngatuma kindu kiegega. When we gwitwira ituri riri haga fata ni by mwaka githira ukorwo rikitie kuriha. Riu ni horo cio niguo ndinaguo haha na no wega nguririkania ati project ino nigutiriha turametiriha tutigetie broti less than 20 na kwigwatira ka broti kamwe ni ihenya muno makiria turakuhe 10% discount thini wa broti citigarite na kugwe ko we na 100,000 ngora inbox nguikiria mafu igirira 100,000 nigetha ukorwo wigwatire 140 ikoragura na installment kuma gwitu nigetha account yaku ikorwo igithoma 240,000. Riu no wega biyo era buroti hau Reverend ni aratwikire muikari wa guku na we Konza yakirwo to TV ni alikoragwo very keen kuigua niki kirathie na mbere kuo tondu ni muikari wa na investors magithino mega kondirio ku atiriri akirio kinyo kaingira kuria technology thini koja no nyende uthini getha wone maundu maria marekika ku tondu ni wamenya turio investors thini wa mianengi riu koguo we ingirite ku ni ukuhota kumenya atiriri niki atia kungihota gwika kundu kuria nigetha andu aria marokari magakora twibangite tariu andu aria mangaga even the private universities uria mahota kuigwatira migunda jawa na Nairobi ukigwa how kujukigwa kimu taro handu ta Pioneer University migunda ya mena jawa na Nairobi how ugwoja ukarigwo moirari ni na turamuringiriria hehe de Konza takahuteka. You know, I was looking guroraga bisha imwe ciria igukumita dawa-ini
ya kioneki ya konza na datu ika surprised muno todo he bisha dona haha ya disha iko bisha yo ya uria gwakihana na actually uria gukahana definitely niguo todo already uria kurahana tarora bisha no nima na kuri na mugweto ati expressway ni gakinya konza koguo uriumaga Nairobi ugathie chwa nginya konza straight ugerete iguru utekuhinyana na mundu riu koguo ukina maundu maingi muno marathie na mbere na niwega tukwire ati hindi utekuigua tukiaria horo wa broti cia konza tondu ona twarikia no turarikia tutire na project ingi tungiuga ati turakwenderia konza for now tondu itanga rire iraiguire niguo kwo na nikurakwo noguo nacio iramenyire ni hindi ya kuyoera ya kuigwatira handu na ndikana uramenyerera thirikari ya Ruto yaingirire niguo project yone rabiye kuhiwa na speed rikugo speed yo rathie nayo in the next 5 years mugoka Konza City niguo rathie town ndathie Konza ti Nairobi ndathie Konza City ukaingira expressway chwa ugathi na riu kwaje no menya ni techno hub kugu maundu mothe mena technology yake riu nginya lift ni irio rathie na kandi ukahinya igakwira rathie lift ya gatano ndungithia gataratu akwa guthia gatano andu marathia outing na kukwirora na kuu eni uratura outing Konza eni wachere riu koguo ri nyine kwenda guke inbox ya namba ici cia riwetie mafu wibange tene andu makigiginya na ate guthigwa thamburoti cia milioni 5 ri we woni yaku na 1.3 na ukioya shiga nona na 0798 008 008 0798 008 008 kana 0706 002338 0706 002338 watereka nyamo goko. Alfred, kuna kitu labda utaongeza tukimalizia? Unajua just this morning nilikuwa nimeenda kwa bank where the dollar rate has gone is because of hatuna production. Yes. And Konza is mainly meant to be producing. Na unajua that's the government, hiyo ni government target. We produce so that we can export. That's why sema wanaanza kutengeneza simu, and the first smartphone was launched the other day. So by the way, first smartphone was launched the other day. Meaning unajua wanataka produce small industries nini production. So niulize vile tuliambiwa Malaysia. Kenya and Malaysia has something that we call economy imbalance. Yes. That we are receiving a lot finished products than what we are sending. Yes. Sisi tunatuma tu raw. Naenda kumaliziwa kwingine alafu tunarudishiwa. That is why we are receiving a lot of things from Malaysia, yet us hakuna kitu tunapeana. We are very poor when it comes to production and value addition. Very poor. That's why they have called investors. Unaona investors. Kwa sababu investor anakuja kufanya nini? Anakuja kujenga tu nyumba ati mwingine. Anakuja kuleta factory, small production. Tengeneza hii. The workforce that is going to be around that place itakuwa major. Let me clarify to Teresia. Naona ameniuliza swali ya maana sana. Fruity, can I get the plot by giving a deposit of 100,000 ile ya kulipa 1 year? That's what I've just explained. The advantage of watu watanunua hizi plots zimebaki about 20 ni kwamba hizi plots zote tunapeana na 10% discount. Kwa hivyo ukinunua plot moja saa hizi tayari kampuni imekulipia 140,000. Ukilipa na installment. Why? Because 10% of 1.4 is 140,000. So, unaona Teresia ukiweka hiyo 100,000, tayari sasa ushaingia kwa system kwa wale watu wamepokea hiyo 10% discount. So, that means you now qualify to get a discount ukituma hiyo 100,000. So, that means if you want a plot, saa hizi unaweza tuma hiyo 100k, that means tayari ushalipa deposit ya 200,000. Sababu hiyo 140,000 utaipata ikiwa kwa account yako. Yani wewe hujanunua tayari kwa account yako kuna 140,000 because there is already 10%. Utakuwa tayari ushaweka deposit. So I think that's clear nani. Is that clear Teresia? Na yule mtu mwingine labda alikuwa na swali kama hiyo. So if you have 100k, na reke idemwere nini gashonoka muno. Ngiona mundu akijitia buroti ya Konza milioni 5 oria twashendagia nginya 600. It will be too painful. Tondu andu aria matahotire kugura ithaka ici cia Nairobi hindi iria ciari ithaka. Unajua huku kulikuwa msitu. Unajua nunua msitu kufanya nini? Umuthi uyu ri kuona buroti Nairobi
Unajua saa zingine unashangaanga nani hawa wamejenga town center walipata plot aje? Hawa watu wa Murang'a na walikuwa Murang'a. How comes wao ndio na occupy Nairobi? Nani alikuwa anaibia hii siri? Mimi nakuibia siri ya kwanza. Sababu siku moja utahitaji kununua plot huko na tutakugonga sana. Kwanza mimi nakugonga sana. Ndio niko na kadhaa. Sitakuhurumia. Nunua saa hizi. Hata sitakuhurumia. So wejipange 0798008008 ama 0706002338. Sawa. God bless you so much. Alfred, kuna kitu? Yeah, I was supposed to bring your title. Okay. But unajua kumekuwa na mtihani nini ofisi DCI whatever, but it's ready. Hata nafaa kutumia picha. Nilikuwa naongea na alikuwa pale akisikiza. Akasikia nikisema iko wapi, akaniambia nachukua kwa ofisi sasa hivi. So be sure yours is ready. Wow. Pata picha by So leo. that's the naipata hapa. Leo napata hata copy. Leo. That's good. So kwa wale wananiitisha map, immediately nikikutumia map, just select. Na wale hawajaekelea deposit, kuna riski ya kukunyang'anya, tupatie mwenye ako na deposit. So jipange, maana naona watu wengi wanaitisha map. So make sure wewe nimekutumia map, Teresia si nimekurushia map. Please deposit that 100k after selecting na huyo mwingine na mwingine, tumalize hiyo story. Otherwise one day one time there will be no Konza plot. Si ati hazitakuwa, zitakuwa. But that price utakuwa unaumwa ukijua zilikuwa cheap na hukununua. Saa hiyo Konza, you know Konza is bigger than Nairobi. We are talking of 5,000 acres. Si kuna kitu moja fraud kilinistua. My bishop alikuwa anafanya tucheke sana. Mahali wako pale Murang'a. Neighbor alikuwa anawauzia. Akasema kwamba hiyo shamba yote anawauzia hapo. Walikuwa na 600,000. Wakasema hapana, hiyo ni mingi sana. Hiyo ni mingi kabisa, hawezi pata. Wakasema kwamba wapunguze, hawatanunua. Wakakataa kununua. Sasa mtu mwingine akanunua. Akaikatanisha mara 4. Kila piece akawa anauza 800. Piece. Walikuwa wanauziwa yote 600. Yeye akanunua, akakata, sasa akawa anauza kila piece 800. If I'm not wrong. Sasa akaja kuambia, wakamwambia wanataka. In fact, walinunua kabisa. Sasa alikuwa anatuambia kwamba alikuwa na feel that pain. Sasa hata walikuwa wanaona iko pesa mingi. Saa hii hata wadhani wangelipa na installment. By the way, haiwa walinunua kabisa. Na walinunua hata mingi kushinda ile zao wangenunua yote. Na unajua hivyo ndio tunaambia hawa watu. Sababu sisi tumewapea a whole year ya kulipa na installment. A whole year. Imagine haujui Mungu atakufanyia nini kesho. So unaweza pata hata umelipa na 5 months ama hata 3 months. But we are giving you a whole year so that wewe ujipange vizuri. Mawife huwa ananiambia ati anapenda time nachukua loan. Atakuwa na friend kichukua loan kwa sababu anajua kwamba sipendagi loan. So tunailipa kwa haraka sana. So na kuna watu ambao wanaweza fanya by faith like that. Unasema kwamba kile ambacho tunafanya hapa na hakuna kitu kinafurahisha mpaka Mungu kama a step of faith. Yes. That's it. Watu ambao walikuwa na ukomo waliboko boja kajionyesha na hawakuwa wamepona, walikuwa bado wagonjwa, walipona kuwa bado kwa njia. So unaweza chukua step of faith, sema kwamba mimi natamani shamba sana. Sure. Hii inatoa, hiyo ingine sijui inatoka wapi. But I know God, utazidi kunipea ideas za pesa na wekelea by faith. Sure. Na uona. Haya, so na hii shamba iko na title tayari, wenye wamenunua cash wako na title zao. Hata kama hawajachukua tayari wako na picha kwa simu zao. So make sure you get one plot here tukimalizia. We are winding up. So nikikutumia map, anything unmarked is vacant. So if you need, please chukua hiyo yenye iko unmarked ndio uweze kupata nafasi ya kuingia hapa Thayo Gardens Konza. Otherwise we are winding up. Ukipitwa sasa sijui utafanyaje, lakini ukipitwa tutakuuzia. Mimi kwanza ukikuja nitakupanga. So unajua kwanza tunachimba maji when ni ile tu sasa, unajua zile rig zikiingia pale na mvua ni shida. We don't know, yani kunafura, unafikiri kunanyesha, inapita kunafura. Tunataka tu kuona kama mvua ina, tunaambiwa kuna El Nino, tunangoja, tunaambiwa haiko. Zikiingia pale, hiyo rig ikiingia hapa kwa sababu ya uzito, itamaliza karibu mwezi mzima bila kutoka. Unless ungeshaingia, but we don't know, every day tunataka kwenda
tunasema hebu ngoja tuone mvua. Unaona inafura kama saa hii. By then nikiingia hapa niache imefura sana. Mpaka unaona ni kama imelala kwa kioo ya gari. Alafu tena inaenda. But soon, maybe if the rain this week or next week mvua itakuonyesha. Yeah. And the rigs cannot go when it's raining. So we tuna zitaisha tu hivi kidogo, zinaingia na chana within 4 days inatoka. Wow. Yeah. Good. So numbers ziko hapo, ingia hapo, itisha map. Teresia tayari uko na map yako. Najua utatuma hiyo 100k, alafu tuanze safari. Hata ukilipa cash. Na baada mtu anaweza Title speedy. Unapata unaenda nayo. Hiyo maneno inakuwa mzuri. So, God bless you so much. Have a nice time. Na wale watu wako na title najua wako wengi hapa. Kwa investors wote wenye wako hapa tayari, most of them have titles. Wanaweza sema and that's all. So, God bless you so much. Asanteni sana. Maybe 11 tunaweza tufungia. Mungu ni asante kwa wema wako na nguvu zako na mamlaka yako Jehovah God. Kuna watu ambao wanaamini kwamba they're going to invest law. Wengine wanaamini kwamba watanunua mpaka shamba. Zile pesa unahitaji. Wewe ni Mungu ambaye unapeana ideas. Wape those divine ideas za kufanya mpaka kazi. Wengine ambao watachukua hatua imani kuchukua zile mashamba. Father, unawapiga ndio unawasaidia na hawatang'ang'ana. Utowapea kwa maana Jehovah wana that desire. Thank you for what you're doing. Baba, hii studio imebarikiwa. Imekuwa baraka kwa watu wengi sana. Na Bwana zidi kuwapanua na kuwapigania vita vyote. Thank you for Alfred Law. Amekuwa baraka kwa watu wengi sana. Kwa mashamba Father. Zidi Baba kuonekana hii kampuni yake. Favor kwa kila jambo. Na ujidhihirisha Mungu. Asante kwa wale watu ambao umekomboa na umeponya. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. So thank you so much. Mkuwe na wakati mwema. Na wewe araigithia wihika hike otherwise kundu kundu kuleka kurarika na digendo ticket no atigirirwo koguo wihika hike. God bless you.